Ithurano ici nini nĩ kuga atĩa harĩ ũteti na kandi na ndama cigĩbangwo cia ũteti wa 2027. Na newe mwiroreri niguo ukorwo ukiigua wuiganĩire na ũgĩkuruhanio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũrĩ na kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtanya we gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na kĩũria gitũ tũrakũria nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano nini nĩguo mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩiganĩre. Hihi we nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano nini nĩguo mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩiganĩre? Tuikirie mũhũa waku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya, @Kimani wa Ngũnjiri na @Gathoni wa Ng'ang'a, ona thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV. Na ũngĩenda gũtuĩkĩria mũhũa waku kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0791 084 724 kĩbũgũ 7 9 1 kĩbũgũ 8 4 7 2 4. Ĩyo nĩ namba ya WhatsApp, no ũtwarĩrie nĩguo tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku, na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no ũtwĩkĩrie na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ tũtanarika thĩinĩ wa ndereti itũ, twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa matemo ma baratha ya Kameme TV. Mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro ma baratha ya Kameme: borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake taũni-inĩ ya Narok, gũkũ kambĩini cia ithurano nini iria itanyĩtwo kũhanĩka kana ga kiumia gĩkĩ igĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Arutani a JSS kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na Bomet kũruta mũkana wa gũkaga kũhingũra thukuru mwaka ũkĩte angĩkorwo kamĩtĩ ya TSC ndĩgũkorwo ĩmahete marũa ma kwandĩkwo wĩra. Na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kuga abithaa wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru Tuingire mohoro-inĩ maitũ na mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa mũthia wa kambĩini cia ithurano nini iria itanyĩtwo gũgatabanio kana ga kiumia gĩkĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩekorire haceke thutha wa maabithaa borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũgiria Gachagua na arũmĩrĩri ake kũingĩra taũni-inĩ ya Narok kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa Narok Town Douglas Masikonde. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC yugĩte meharĩria nĩ makinyanĩru ĩndĩ makarutĩra mũkana arĩa marĩ na njama ya gũthararia ithurano ici atĩ nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Mbica ici cia maabithaa borithi marĩ kĩrigĩrĩrio kĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũingĩra taũni-inĩ ya Narok nĩcio itũngire mbũtũ ĩno. Rusha! Rusha! Igeria rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP Douglas Masikonde rĩgĩtubio kwa ihinda o inini, ona gũtuĩka Gachagua nĩacokire gũkĩria maabithaa aya wara. Gachagua rĩu orĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra njĩra cia kũguoyohia arĩa mataranyitanĩra nao kĩũteti, gũkũ agĩũkĩrĩra President William Ruto igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũhũthĩra mbũtũ cia ũgitĩri. Kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Maskonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura. Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Harambee! Maskonde anatosha atoshi? Aingie asiingie? Muthende ni fire si fire. Muthende ni noma si noma. Kaunti-inĩ ya Embu mathaa manini mbere ya kambĩini cia ithurano nini cia Mbeere North itirihĩtwo, ang'ethanĩri matire makĩmatha ũnyiti mbaru. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩthiĩ na mbere kũng'ethera Gachagua na mĩario gũkũ akĩũria aikari magathura mũhũranĩri wa UDA Rio wa Muthende. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende. Aende asiende. Wacha nione wala anasema aende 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 aende. Na kuona Gachagua kũgerera ceceni ĩmwe ya redio nĩ arahithũririe kũrĩ na njama ya gũthararia ithurano ici. Kindiki nĩ ahete mũkana arĩa marathugunda njama ĩno. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, mĩtaratara yothe nĩ mĩgacĩrithie aramithi gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkĩũria ahũrani mahĩmbĩrie ũigĩrĩrĩki na mawatho ma ithurano. Mission ya IEBC nĩ geretie na nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo nĩ tũhete material ciothe iria tũkoretwo tũkĩenda, ciĩtagwo strategic na non-strategic. Strategic nĩ iria atĩ gĩthurano gĩtigĩthiĩ na mbere gĩtindarĩ ho, ta ballot papers na macini cingĩ ciĩtagwo Kenya Integrated Electoral Management System, na ciothe nĩ iharĩirio na nĩcio irathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ maobisa aitũ a mwena wa computer IIT kũrĩa Chicago Girls, na nĩo tallying center itũ. Kaunti-inĩ ya Kakamega, mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa DAPK gĩcigo-inĩ kĩa Malava Seth Panyako nĩ ahũrĩtwo njeki thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩranĩra nĩ maramũnyita mbaru na mĩto yake. Hiyo timu ya Ndagwa haijakubali sisi kufanya nao kazi. Si ni hivyo? Wametembea, wamekaa kwa nyumbani kwetu, wameandaa mikutano yote bila sisi. So mimi nimetafuta watu wangu 420 delegates ODM Malava yote. Tumeamua mbele ya Mungu tarehe 27 mwezi wa 11 sote tunapikia Mheshimiwa Seth 50 Panyako. Kuwa mwena wa Magarini Kilifi, mũmbunge wa Nyari Mohamed Ali ũrĩa wathurirwo na tigiti wa UDA yumĩrĩtie kũhũrĩra marebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Stephen Kenga. Kwa sababu najua tabia zao, tarehe ya kupiga kura wakija watakuja na pesa. Unisikize vizuri, watakuja na nini? Pesa. Msibabaike. Kaunti-inĩ ya Nairobi, ambunge James Gakuya wa Embakasi North, Amos Mwago wa Starehe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda matinda Kariobangi North makĩendia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP David Wanyoike. Mĩhang'o yothe ya kambĩini ĩbatiĩ kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ thinacara warĩ kũringana na mawatho ma kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Arutani a JSS thĩinĩ wa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtabania mĩrũrũngano makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmahe kandarathi cia wĩra cia gũtũũra, no nĩ thutha wa kandarathi ya mwaka ũmwe magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kũinĩkĩrĩra mweri ũyũ. Arutani aya maugĩte marĩtabanagia mĩrũrũngano ya oro mũthenya makĩruta mũkana wa gũgathararia mathomo kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte thutha wa kũiga mĩrũthi. Kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna hĩtũku, arutani a JSS arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya o mũthenya guothe bũrũri-inĩ, magĩthing'ĩrĩria thirikari kũmahe marũa ma wĩra ma gũtũũra, na ũũ nĩ thutha wa kandarathi yao ya wĩra ya mwaka ũmwe kũinĩkĩrĩra mweri ũyũ. Ũmũthĩ arutani aya kuma kaunti ya Nairobi na kaunti ingĩ iria irigicĩirie matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, makĩenda gũthikĩrĩrio na kuga thirikari nĩ yamakungĩirie wara. Nilisikia rais akisema aliagree na interns waende 2 years. Nani aliagree na rais waende 2 years? Nani? Nani? The contract, the way it was reading, it is non-renewable. Not unless I don't understand English. Hamwe na mateta marĩa megũkinyĩtie wabici-inĩ ĩno nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩrĩhwo o mweri. Mimi sina uwezo wa kuona, na hii serikali waliniajiri kwa internship for 1 year kunilipa 17,000. 17,000 nataka mtu wa kunishika mkono, anataka nimlipe 5,000. Anataka mtu wa kunisaishia, kwa maana nimeandikwa kwa shule ambao wale ambao wanaona niko na wanafunzi 400 kwa darasa moja. Nikisaishiwa hiyo ni 10,000. Nabakisha nini? 2,000. 2,000 itanilisha. 2,000 itanilipia rent. Hawa walimu hawana medical cover. Comrades power. Power. Hawa walimu hawana transport cover. Comrades power. Power. Arutani aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩtekumũkania na kũheana mũrũgamo mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtumũra wagagu. The CS John Mbadi in a local station said that he has 5.6 billion to confirm the interns. Where did the money go? Comrades, confirm! Confirm! The silence is raising anxiety among us, and all we are requesting is let the government speak and come out clear about our confirmation. Kaunti-inĩ ya Bomet, arutani aya manyitanĩire na atongoria a kĩama gĩa KUPPET na kũhinyĩrĩria mũrũgamo o ta ũyũ. All our intern teachers are doing a great job, but it seems that the Teacher Service Commission is not aware of their role. There is nowhere in the law, in the Constitution of Kenya, that talks about elongation of intern. Intern is equivalent to one year. Despite our hard work and contributions, we continue to face uncertainty about our employment. Yes. We urge the government to take immediate action to confirm interns teachers as soon as possible, to be precise, before January 2026. Rĩu arutani aya nĩ marutĩte mũkana wa gũkaiga mĩro thĩ kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, makiuga matiraregeria mũrũgamo wao ona kana kũguoyohio nĩ ũndũ o wothe. We are the implementers of CBE. And if you will not confirm us, there is no science next year. Comrades, are we going back? No! Comrades, are we going back? No! Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Mbere igoti nene nĩ rĩathanĩte cira wa Agnes Wanjiru, mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ mũmbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha mĩaka 12 mĩhĩtũku, ũkagwetwo tarĩki 16 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Na mbere ya igoti rĩrĩ, mwena wa thitango nĩ ugĩte mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno Robert James Parkes wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi a Ngeretha, rĩrĩ etereire meharĩria ma cira ũyũ mambĩrĩrio tarĩki 9 mweri ũkĩte bũrũri-inĩ ũcio. Agnes Wanjiru, mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ abitha wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha mĩaka 12 mĩhĩtũku, kĩahota kuonekana ũarĩ thutha wa mũcirithania wa igoti nene Alexander Muteti gwathana cira ũrĩa ũrigicĩirie njũragano ĩno ũkagwetwo tarĩki 16 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. This court will grant a mention date for 16th of December 2025 so that the court can be updated on the progress in the extradition matter that is being undertaken in the UK. Itua rĩa Muteti rĩũkĩte thutha wa mwena wa thitango kuga atĩ mwĩkũĩrwo Robert James Parkes wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arĩ moko-inĩ ma maabitha borithi kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. So thank you, Ms. Gikui and your office. Follow up on the matter. I think we are in a good space now. Kũringana na mwena wa thitango, igoti rĩa bũrũri wa Ngeretha nĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria meharĩria ma cira ũyũ tarĩki 9 mweri ũkĩte. Igoti nĩ rĩtanyĩte kũheo mwerekera nĩ mwena wa thitango igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma meharĩria ma cira ũyũ na makinya marĩa magatacũkio megemainie na gũkinyia mwĩkũĩrwo ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba a bamĩrĩ ya Wanjirũ kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha, ũndũ ũyũ ũkĩonania kamweneni ga gũkinyanĩra gwa kĩhoto kĩao. The wrong hand of justice has finally gotten up with the suspect. The wheels of justice are moving properly thanks to the Kenyan government and the cooperation of the UK government regarding this matter and ensuring that justice is done. We are now positive that finally we'll be served justice after waiting for that long. Wanjirũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 na nyina wa kana ka mĩeri 5 rĩrĩa oragirwo na mwĩrĩ wake kuonekana itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko hakuhĩ na mũkawa ũmwe mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera itua rĩake rĩa gwatha thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi ithamirie akaunti ciacio cia bengi kuma bengi ya Cooperative nginya ya Sidian, akiuga akinyanĩirie itua rĩrĩ kumana na umithio ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩkwamũkĩra kumana na thama ĩno. Sakaja auma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mahinya kũrĩa ang'etheirwo nĩ ciũria ici, no ĩndĩ ndũgamano yeyumĩria gatagatĩ ga Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na Richard Onyonka wa Gĩthii arĩa mekwendaga Sakaja atarĩrie wega gĩtũmi kĩa itua rĩrĩ na maseneta arĩa mekwendaga atiganĩrie ciũria icio kuona itiuma mũbango-inĩ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gĩgũtanyĩtwo kũmũrĩka mũigana wa tabarĩra cia kaunti iria ikoretwo irũgamĩte, ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũrĩhi wa mathirĩ marĩa makoretwo mathianĩrĩire nginya gĩkĩro gĩa ciringi birioni 118 rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. No itua rĩake rĩa ica ikuhĩ kũrĩa arathire thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi gũthamĩria akaunti ciacio nginyagia bengi ya Sidian nĩrĩo rĩonekire kuoya gĩtĩ kĩa mbere maseneta makĩenda atarĩrie gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Governor, we want an explanation as to the thinking in your government why you would move from a bank with history like KCB or Cooperative Bank and take this money to Sidian Bank. Are you sure that if you were to consider what other commercial banks are offering, that Sidian would actually be offering this purely on a business basis and not because of the connections of the owners? That's really the point. They have given us the best deal, and it's an administrative decision. We have looked at all these other banks. We invited them. We've looked at different commercial banks. Let me not name. No one is charging us no processing fee as a percentage. No one is giving us that rate. In fact, one of our entities did even go to what to the level of tendering, and the level of interest being offered is the best. Kũringana na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, itua rĩrĩ rĩtigĩte aikari a Nairobi na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa indo ciao. Kuona bengi ĩno ya Sidian nĩ njerũ na ya gĩkĩro gĩa thĩ ĩkĩringithanio na bengi iria kaunti ĩkoretwo ĩkĩiga mbeca ciayo, no ĩndĩ Gavana Sakaja arũgama na itua rĩake. All banks are regulated by the central bank. We've not taken money to a Shylock or to to a Matles. But okay. But if there's any restriction of risks that igũrũ rĩa Sakaja ahithũrĩtio na marĩa mũbango-inĩ wa gũthamĩria kaunti iria ingĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi kũrĩ bengi ĩno, akiuga umithio ũrĩa kaunti ĩramũkĩra kumana na ngirimiti ĩno nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũkũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi na njĩra hũthũ. It is a concern. You move from a bank that has an asset base of 1.9 trillion, for instance, with customer deposits of 1.4 trillion. You would think that there would be safety in those numbers. And then you go and put it, our money. This money belongs to the people of Nairobi, to some entity that is doing less than even our total asset base as a county. It's a Kenyan institution. I don't think any bank should be discriminated against. The procedures were followed. The PFM talks about how accounts are opened by counties. That was followed. Igũrũ rĩa maya, Sakaja nĩerire kamĩtĩ ĩno atĩ nĩahotete kũnyihia mũigana wa mathirĩ ma kaũntĩ na ciringi birioni 32 na kũmakinyithia mũigana wa ciringi birioni 86 kuma ciringi birioni 118. Gũkũ athingatĩte Senate kũingĩrĩra na kũmahotithia kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kĩa ũmenyereri wa mabarabara kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa RMLF, akiuga nyingĩ cia barabara bũrũri-inĩ ikoragwo ĩrĩ rungu rwa thirikari cia makaũntĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tahũra mbica ũtũmĩire mũndũ waku mbeca na njĩra ya mahĩtia na tiwe ũkwendaga gũtũmĩra, no wathiĩ gũkinyĩra mbeca ciaku ũgatũngwo nĩ wendo na mũkahikania na mũndũ ũcio. Ũũ nĩguo Ephraim Maina kuma taũni-inĩ ya Eldoret eyoneire mũtumia wake Janet Waithera kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a mĩaka 15 mĩhĩtũku. Mũtigairĩ John DiMathew ainire rwĩmbo akiuga wendo umaga kũraya, kuonania moritũ marĩa mũndũ ageragĩra agĩkona wake wa ngoro. Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũgano rwa Ephraim Maina ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Eldoret na ũrĩa wonire mwendwa wake na njĩra aterĩgĩrĩire. Niĩ ndendagia credit card cia Safaricom wheelchair-inĩ yakwa haha gũkũ Eldoret. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, wa mũthenya rĩ, ndĩ wĩra-inĩ rĩ, mũndũ mũrata wakwa akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre kandi ya 50 thimũ-inĩ yake. Rĩrĩa ndascratchire ũguo rĩ, rĩrĩa ndatũmaga namba-inĩ rĩ, handũ ha kwandĩka namba ya mũrata wakwa ũcio anjĩtagia rĩ, ngĩtũma wrong number, ĩgĩthiĩ wrong number. Mĩaka 15 mĩhĩtũku nĩguo thabarĩ ya Maina na mwendwa wake Janet Waithera yambĩrĩirie, thutha wa Maina gũtũmĩra Waithera mbeca na njĩra ya mahĩtia kũgerera M-Pesa, na rĩrĩa athire gũkinyĩra mbeca ciake agĩtũngwo nĩ wendo. Haya, ngĩhũrĩra ũrĩa ndatũmĩra, ngĩmwĩra harũ, akĩnja harũ, ngĩigua nĩ mũirĩtu, ngĩmwĩra atĩrĩ, he mbia ciakwa thimũ-inĩ, na rĩu mbia icio rĩ, nĩ airtime na ndikwenda tiwe ngũtũmagĩra, ngũtũmagĩra mũrata wakwa, nĩ ũkũnjokeria? Akiuga aca, okay, akiuga haya, no ningĩ rĩ, ndakĩmũteithia agĩcokia. Acokia rĩ, nĩndakenire mũno na ngiuga rĩu ũyũ mũtumia ũyũ mũirĩtu nĩ mwega mũno. Ngĩambia rĩu kuga atĩrĩ, ngĩambia kũmũcokotha, ngĩmũria atĩrĩ, wĩ mũhiku? Akĩnjĩra aca ndarĩ mũhiku. Ngiuga hĩ, nĩguo ĩ, ha ha nĩ ndona mũndũ. Waithera nĩarekĩra ndeto ĩno mũkonde. Nĩakenire na thutha wa thikũ 2 nĩacokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra harũ, nĩ niĩ ũrĩa ũratũmĩte credit ĩ, ngũragia atĩrĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ mwena wa Murang'a. Kumanagia na hau erĩ aya magĩtuĩka kwaranagĩria kaingĩ kaingĩ kũgerera thimũ, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ njega cia kũhũra mbica na gũtũmanĩra ona kana gwĩka video call, na ũguo moyaine tu ona mĩgambo. Nĩ ũndũ watũmire Waithera aume kwao mũciĩ agĩthiĩ nginyagia taũni-inĩ ya Murang'a nĩguo ahũrwo mbica na akĩmĩtũmĩra Maina, na rĩrĩa Maina onire mbica ĩyo agĩkua icere. Na akĩnjĩra rĩu wona wahũrwo mbica ũmĩkĩre bahaca-inĩ ũmĩtũme na G4S. Niĩ ũguo noguo ndekire, no yaninire thikũ 2 nĩgetha ĩmũkinyĩre. Yani na thikũ 2 yamũkinyĩra nĩguo amĩona nĩguo anjĩre, na wĩ mũthaka. Thutha ũcio nĩguo mahingũkanĩire ngoro na makĩmenya erĩ marĩ kĩhiko-inĩ o mũndũ gĩake na gĩkaharagana, no makĩiguithania mambĩrĩrie werũ na magĩturanĩra ciana ciao iria mũndũ agĩte hau kabere. Tũtirĩ twahĩtania, tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa, kĩrĩa athiaga akona harĩa taũni akĩendia macungwa make, kĩu nĩkĩo nyamũkagĩra gĩkĩ nini o ũrĩa kĩrĩ, ngauga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo Ngai atuĩte nĩkĩo gĩakwa. Rĩu nĩkĩo niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Ona thengia wa Maina gũkorwo na wathe na ona ndarĩ na wĩra mũnene, Waithera nĩaratarĩria wendo na wĩrutĩri wao erĩ nĩguo makinyĩtie harĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ wendo umaga kũraihu na kĩhiko kĩu kĩrorũma nyambo. Hau nĩho tũgwĩtirihĩra mohoro maitũ nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na tũtambĩte kũingĩra, reke ngũririkanie kĩũria gitũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Na kĩũria gitũ tũrakũria nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano nini nĩguo mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩiganĩre? Tũikĩrie mũhũa waku kana mawoni maku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩ @KamemeTV Kenya, @Kimani wa Ngũnjiri, @Gathoni wa Ng'ang'a, na thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @KamemeTV Kenya. Thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0791084724, na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩegemainie na ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ no ũtũrie, nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka ka baratha ya Kameme TV. Ngũgũtiga moko-inĩ ma Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku Kimani. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Tũrenda twambe twarĩre mũthingi wa ndereti ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra commissioner wa IEBC Dr. Ann Ndiritu arĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda rĩtarĩ kũnene, no mbere ndaya reke twambe twarĩre mũthingi wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩgĩtanyĩtwo gũkũhanĩka mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Na gĩthurano gĩkĩ o toguo ndĩrakĩgweta nĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2025, nĩ ta thikũ ithatũ ũguo kuma rĩu nĩguo gĩthurano gĩkĩ kĩharĩrĩirio gũtabanio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Na gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na icigo citiganĩte iria cigũkorwo andũ magĩthiĩ gũthurana thĩinĩ wacio, na kũrĩ na icigo citanyihĩire 20 iria cigũkorwo cigĩthuranĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩnini kana ithurano ici nini. Gĩturwa kĩmwe nĩ kĩa ũseneta, seneta wa Baringo nĩ arethwo, kana aikari a Baringo nĩ maretha gũthura seneta wao, na kũrĩ na iturwa cia ũmbunge iria cigĩbangĩtwo oro nacio, na ningĩ gũkĩrĩ ona iturwa cia wadi iria cigũkorwo cigĩthurana kana aikia a kura magĩthurana thĩinĩ wa icigo citiganĩte cia wadi. Na icigo cia ũmbunge iria cigũkorwo cirĩ na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na Magarini, gĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kilifi, nĩ gũgũkorwo kwĩna Banisa kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mandera, Mbeere North kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Embu, na Malava kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kakamega, Ugunja nĩ kaũntĩ-inĩ ya Siaya, Kasipul nĩ kaũntĩ-inĩ ya Homa Bay, oro ũndũ ũmwe na Baringo ta ũrĩa tũkũgwetete, kĩu nĩ gĩturwa kĩa ũsenet, nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkwo mwena ũcio. Na rĩu aikia a kura thĩinĩ wa icigo icio ndakorwo ngĩgweta makĩhana ta ũrĩa tũgũtambũrũkia thĩinĩ wa mathabu maya. Kũrĩa Marava kwĩna aikia a kura matanyihĩire 94,000, kũrĩa Mbeere North kwĩna aikia a kura matanyihĩire 55,000, Ugunja matinyihĩire 60,000, Kasipul matinyihĩire 70,000, 67,000, Banisa matinyihĩire 32,000, na Magarini matinyihĩire 80,000, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Baringo matanyihĩire 281,000. Acio nĩ aikia a kura arĩa magũgĩkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ithurano ici kũringana na mathabu marĩa makĩandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Na ithurano ici cia kana ithurano ici nini, kũrĩ na kũmwe kũrakĩonekana ta kũgucĩrĩirie ũrugarĩ mũingĩ mũno mũno, na kũmwe gwakuo nĩ gĩcigo kĩa Mbeere North, ĩno ĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Embu. Na rĩu Mbeere North ĩgayanĩtio thĩinĩ wa wadi ithatũ. Wadi ici nĩ Evurore, ĩno ĩkoragwo na aikia a kura matanyihĩire 26,000, na nĩ harĩ wadi ĩngĩ ĩtagwo Mominji, na ĩno nayo ĩrĩ na aikia a kura matanyihĩire 9,000, oro ũndũ ũmwe na Nthawa, ĩno ĩna aikia a kura matanyihĩire 18,000. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. No rĩu thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Mbeere North nĩ gũkĩrĩ na arĩa magagĩkorwo makĩng'ethanĩra, na tũramũrĩka mũno ũhoro wĩgĩmainie na gĩcigo gĩkĩ kĩa Mbeere North tondũ gĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na arĩa magũkorwo makĩng'ethanĩra thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kĩa Mbeere North nĩ hamwe na Newton Karish, ũyũ arũgamĩte na kĩama kĩa DP, oro ũndũ ũmwe na Leonard Muthende, ũyũ arũgamĩte na kĩama kĩa UDA. na aumĩte thĩinĩ wa wadi ya Nthawa, nake Karish akiumĩte thĩinĩ wa wadi ya Momiji, na kũrĩ na Duncan Mbui ũyũ nake nĩ wa kĩama gĩa CCK na aumĩte thĩinĩ wa wadi ya Evurore. Na rĩu ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kana hihi IEBC nayo nĩ ĩkĩharĩirie wega thĩinĩ wa ithurano ici. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na commissioner ũmwe wa arĩa magĩkoragwo kuo mũgwanja, Dr. Ann Derito. Twĩna gĩtĩo kĩnene mũno mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme. Oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni na nĩ ngatho mũno mũno. No twambĩrĩrie hihi no kĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV tũcoke tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti. Thank you mũno, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo Kameme hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa ithurano iria iroka. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie eroreri othe a Kameme TV na ndĩmere maikare tuned in tũkĩaria ndereti ĩno ya ithurano. Asante sana na karibu oro rĩngĩ. Nĩ ngwenda nyambe njokere kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo mwĩroreri wa Kameme TV no atũtũmĩre kĩrĩa no agĩtũtũmĩre maoni make na no agĩtũtũmĩre ona kĩũria kĩngĩ angĩgĩkorwo arĩ o nakĩo. No ningĩ kĩũria gitũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ gĩa kũrania nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano nini nĩguo mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩkorwo ĩkĩiganĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta IEBC ĩrabatara gwĩka mbere ya ithurano nini nĩguo mĩahũ yothe ya kĩũteti ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩiganĩra. Na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte ũrĩa IEBC ĩkĩharĩirie. Ningĩ no gũgĩkoretwo gũkĩonekana ta gĩkĩ arĩ gĩthimi kĩragĩũka kĩa IEBC gũkorwo ĩkĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩthimi nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ maragĩkorirwo maingĩra wabici-inĩ kĩndũ ta mĩeri ĩno ũguo mĩthiru, na koguo nĩ gũgũkorwo gũkĩrorwo nĩ atĩa hihi marakĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa nginyagia harĩa tũgĩkinyĩtie. Na ningĩ no gũgĩkorwo kwĩna maũndũ marĩa rĩngĩ IEBC ĩngĩgĩkorwo ĩthomete nginyagia gũkinyia hau. No to ũguo, tondũ gũkĩrĩ ona maũndũ mangĩ makoretwo makĩrehwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro makĩonania kwaga kũiganĩra namo marĩa hihi maragĩbatara kũmũrĩkwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Ũmwe wamo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na wĩyandĩkithia wa aikia a kura, rĩngĩ gũkonekana ta kwĩna maũndũ mangĩgĩbatara gũkorwo makĩrorwo, na mũno mũno hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩrwo atĩ hihi ciũma ciao cia maitho nĩ cigũgĩbatara gũkorwo cikĩrorwo nĩguo makĩandĩkithio ta aikia a kura. Ningĩ gũkĩrĩ ona mateta ma atĩ kũrĩa mwena wa Magarini kwaya gũkorwo atĩ abithaa amwe a IEBC arĩa marakĩgwetwo nĩ ateti, nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria ĩmwe ya mĩario ya ateti oro gũkũ, maya gũkorwo rĩngĩ nĩ marakĩingĩrĩra kana hihi gũgĩthoga mĩhang'o ĩrĩa ĩgĩbangĩtwo ya IEBC ya IEBC gũtabania ithurano ciĩna ũma na waragania. Commissioner no agũgĩkorwo agĩtũhe meciria make na mĩbango ĩrĩa ĩgĩikarĩte. Kũrĩ ona mateta mangĩ marĩa makĩrekereirio makĩgĩmainie na atĩ kwaya gũkorwo rĩngĩ kwĩna register ĩrĩa ĩkũhũthĩka, na macio mothe tondũ twĩna commissioner gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ wega akorwo agĩtwĩra Madam Commissioner meharĩria mahana atĩa thikũ 3 mbere ya gĩthurano gũtabanio kana ithurano nini. Wa mbere nĩ wega kuga gĩthurano nĩ mweri 27 mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, ũguo toguo waiga nĩ thikũ 3 itigarĩte nĩgetha tũgĩe na gĩthurano. Wa kerĩ nĩ kuga kambĩini ĩgũthiraga ũmũthĩ thinacara ya hwaĩ-inĩ, tondũ no nginya gũkorwo mathaa 48 gĩthurano gĩtanatabanio, mũthenya wa gĩthurano ũtanakinya. Ũguo nĩ kuga nĩ tũthiĩte wega. IEBC nĩ ĩharĩirie, nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria maũndũ ma gũthomithia maobithaa arĩa makarũgamĩrĩra ithurano. Na mũkonbomaga atĩ atĩ kwambĩrĩria rũciũ rĩu kwa mũhiano gũtigakorwo na kambĩini rĩngĩ cirekwo rungu rwa maĩ? Nĩ tũkoragwo na andũ aitũ me kũu ground. Rĩu handũ hangĩoneka hagĩkwo na mũndũ ningĩ wananchi a bũrũri ũyũ rĩ nĩ andũ ega mũno, nĩ maripotaga ũrĩa kũrathiĩ kũu ground, na na hĩrĩa haripotwo rĩu tũgakĩ investigate tũgakĩona. Na apart from that, maofisa macio maitũ tũratrain na marĩa mangĩ marutagĩra wĩra ithurano ma returning officers othe mena njĩra ciao cia kũmenya kambĩni nĩ irathiĩ na mbere. Na nĩ kuga rĩu kuma ũmũthĩ tũtira expect he mũteti ona ũmwe ũgũthiĩ na mbere na kambĩni. Rĩu nĩ andũ mahorere meterere gĩthurano gĩkĩke mũthenya wa kana mũthenya wa Aramithi wiki ĩno. Nĩ tũtwarĩte materials cia ithurano nginya ballot papers nginya kũrĩa ballot boxes irabatarania nĩ ithiĩte kũu constituency-inĩ na macini cia iria ciĩtagwo KIEMS cia kũmenya mũndũ nĩwe woka gũthurana. Na officers aitũ nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩria kũmatrain na mangĩ na makehĩtithio. Ũguo nĩ kuga nĩ tũgeretie gwĩka ũrĩa wothe kũngĩkĩka nĩgetha indo ciothe ikoragwo mwĩharĩrĩrio ũkorwo wĩ mũkinyanĩru gwĩkinya mũthenya wa Aramithi. Na nĩ ngwenda kuga twĩna officers aitũ ega moĩ ũhoro wa gĩthurano na ma returning officers na andũ arĩa marateithania nao, na nĩ tũrĩ na confidence nĩ mekũruta wĩra mwega tondũ nĩ andũ traine na nĩ andũ me bata na bũrũri wao na nĩ andũ pia mena bata na gĩthurano na commission yao ĩthiĩ na mbere wega. Ũguo twĩna confidence atĩ wĩra mwega nĩ ũkũrutĩka. Koguo hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũtigarĩte hihi wa gwĩkwo ũmũthĩ kana rũciũ? Nĩ tũrarĩkĩrĩria training ta rĩu ya clerks ya rĩu tũrani twambagia na training ya andũ metagwo set acio nĩ arĩa matrainaga arĩa angĩ. Twambagia training ĩkĩambĩrĩria twambagia na returning officers, tugacoka tugoka arĩa matrainaga arĩa angĩ metagwo sets, support electoral trainers, nao acio magatrain nĩgetha matrain presiding officers. Rĩu nĩ tũtrainĩte acio othe, tũgatrain presiding officers na clerk kũmwe na kũmwe. Ona training ya clerk ĩgũthiraga ũmũthĩ no kwĩ kũngĩ ĩgathira rũciũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ mathiĩ na mbere. Kuma hau nĩ tũnyitanagĩra na wabici ya mwandĩkithia wa ciama gũtrain agents a political parties, na nĩ tũbriefaga observers na andũ arĩa othe mekũhusika na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, including andũ a security, nĩgetha tũrĩkanĩre tũkũrutithania wĩra atĩa. Maũndũ macio mothe nĩmo megwĩkĩka kuma rĩu nginya gũgakinya mũthenya wa ithurano, nĩgetha twambĩrĩrie kuma hau mũthenya ũmwe ũtigarĩte rĩu materials ciambĩrĩrie kũbangwo mũthenya wa ithurano ũtanakinya ũtukũ ũcio, nĩgetha kũroke gĩthurano rĩu indo ciambĩrĩrie, materials ciothe ciambĩrĩrie gũthiĩ thĩinĩ wa constituency, thĩinĩ wa polling stations kũrĩa rĩu gĩthurano gĩgagĩkĩkĩra. Ũguo maũndũ macio nĩmo megũkorwo meharĩrĩria, macio nĩmo maroka kũrĩkĩrĩria na kwaranĩria na mũingĩ pia, nĩgetha mũingĩ naguo ũkeyumĩria kũrĩa kuothe kwĩna ithurano meyumĩrie kwa ũingĩ, nĩgetha marute mawoni mao kũhĩtũkĩra gũikia gwa kura. Tondũ ti wega andũ maikare mũtongoragio nĩ andũ na andũ a participate na ũrĩa andũ acio mokire. Ũguo hena bata mũno ona mũingĩ, na nĩguo tũrathiĩ na mbere kwarĩria nĩgetha metĩkĩre gũkaumĩra mũthenya wa Thursday, nĩgetha mathure mũndũ ũrĩa araigua nĩ mũndũ kibinafsi na kura nĩ thiri, mũndũ ũrĩa araigua nĩwe ũragũkenia na nĩwe ũreciria nĩwe ũngĩgũtongoria ihinda rĩu rĩngĩ, wĩtĩkĩre nĩgetha ũkĩyumĩrie nĩgetha ũkagĩũka nĩgetha ũthurane. Ũguo na maũndũ macio ma kũthomithia mũingĩ na kũmera makeyumĩria ona mũno maragĩthiĩ na mbere. Yes. Asante sana, nĩ ngwendete ngũhe kanya kau nĩguo ũgĩtũhe mũbango ũcio mũgima ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. No nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mateta haha na harĩa, hihi mamwe makĩerekerio kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC, na ndĩrenda twambe tũthakĩrwo mĩario ĩ haha ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa Magarini na hihi maũndũ marĩa mangĩkorwo meyumĩrĩtie mwena ũcio, nĩguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa hihi kũrania nĩ atĩ maũndũ magĩikarĩte. So far, the returning officer in Narok has been very firm. The one in Purko has been very firm. The one in Mbere has been very firm. Yule wa Magarini amekuwa firm, but there is a lot of intimidation from the vice chair of the IBC. Anaenda kuintimidate election officials in Magarini. So hiyo maneno tutazungumza juu yake, and we'll be writing to the chairman with the facts and we'll demand action. And that vice chairman needs to step down from the commission. If she is only 4 months old, Ameanza kuchukua pesa kwa wanasiasa to meddle with the elections. Hata hajamaliza half a year in office. She is all over collecting money kwa mahoteli. Amelala kwa hoteli fulani hapo siku 2 akitafuta pesa kwa wanasiasa, anapeana list of presiding officers. If that's the way we are going to run this commission, it will go nowhere. And we are going to raise those issues with the chairman tomorrow. So mimi naomba the IBC, the commissioners, please, for you to have to gain the confidence of the people of Kenya. Wakenya waamini ya kwamba mnaweza aminiwa kusimamia uchaguzi mkuu wa 2027. Ũcio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini, na ngwĩciria Madam Commissioner no athikĩrĩria mateta macio. Ndiũĩ wamathikĩrĩria nĩ atĩa maũndũ macio nĩ makinyĩte kũrĩa kwa IEBC? Mũtongoria ũcio arauga nĩ andĩkire marũa na marũa macio nĩ macokirio. Rĩu ndiũĩ kana inyuĩ na nĩ tũkugĩte ona inyuĩ mũtũmĩrwo, tondũ ona rĩ matũmire marũa mao hadharani, ona ithuĩ no wega tũheo mweke wa gũcokia na twĩre raia na andũ arĩa othe marathurana Magarini that gĩthurano kĩa Magarini gĩ sawa. Na nĩ waigua akiuga nĩoĩ returning officers aitũ nĩ andũ strong. Nĩ arauga nĩ marathogwo ũcio wa Magarini hasa. Ya no rĩu rĩ nĩ etĩkania na ithuĩ atĩ returning officer ũcio rĩ nĩ mũndũ strong na ũguo nĩ ekũhota kũrũgamĩrĩra gĩthurano. No, nĩ arathogwo. Accusation ĩyo rĩ rĩu rĩ icio nĩwe ĩtagwo allegation, na allegation ũtaprovĩte hasa hasa rĩ no rehe evidence atĩ nĩma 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 mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio ũrerwo hau nĩ arathoga rĩ. Nona ti wega gwĩka atĩ ti wega gũcokia uge ĩ kana nĩ kũrathogwo. Mũndũ ũrĩa ugaga atĩ ũndũ nĩ ũrekĩka nĩwe ũbatiĩ gwĩka atĩa kũrehe evidence. Ndinakĩona thĩinĩ wa mĩario ya mũtongoria ũcio makĩrehete evidence ya kuga kũrathogwo ũũ kana ng'ani athogete ũũ. Niĩ ingĩenda tũ treat ũhoro ũcio ta allegation, but not no tũtingĩcihũthia. Tondũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa hihi mũgĩcokirie nayo rĩ ĩkugaga atĩa? No ĩkorwo ndĩnatũkinyĩra no rĩu tondũ wĩ haha Madam Commissioner no ũgĩtwĩre ũrĩa ĩkugaga. Chairman nĩ tondũ nĩwe respondire augire atĩrĩrĩ, process ya ku appoint returning officers rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ magazetirwo na returning officer nĩ arĩ powers iria ahetwo nĩgetha amenye nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩthurano mwena ũcio. Na watho nĩ very clear, gũtirĩ mũndũ ũngĩ direct returning officer ũrĩa angĩka atĩa, ona ti mũteti, ona ti commissioner, ona ti mũndũ ũrĩa mũnini mũno, ona ti stakeholder. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie returning officer directwo. Indeed returning officer ekaga gĩthurano arĩkia anja yake ĩngĩkorwo ndĩnetĩkĩrĩka rĩ andũ magathiĩ igoti-inĩ. Ona rĩrĩa marekaga kũ register candidate rĩ nĩ ũronire nĩ kũrĩ committee ĩtagwo dispute resolution committee ĩkoragwo rĩu ĩthondeketwo nĩ commissioners. Tũti interfereaga na ũrĩa mareka makĩ register candidate. Maregistaga kwagĩa mũndũ ũtanaiganĩra rĩ agoka akabaira kesi ya kuga ndinaiganĩra tondũ ABCD ndĩrathire kũrathiĩ ũna, rĩu cira ũgatuĩka cira nayo commission ĩgatua ũrĩa kũbatiĩ gũthiĩ. Rĩu between gatagatĩ ka returning officer na candidate rĩu ithuĩ tũgatuithania cira ũcio. No nĩwe rĩu korwo nĩ tũbatiĩ kũ interfere nĩwe ona no kũhũra thimũ ndĩmwĩre register candidate ũcio o ũyũ ndũkaregister ũyũ ũngĩ wĩke ũũ. No menya Madam Commissioner hihi maũndũ ta macio tũtingĩ expect atĩ megwĩkĩka kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ maũndũ rĩngĩ maragĩkwo na njĩra ya thiri, na ũngĩthoma irũa rĩrĩ rĩake kwanjĩrĩria oro haha namba 6 kana tuge namba 5 nĩ akĩgwetete ũhoro wĩgiĩ ũrĩa agĩthire thĩinĩ wa mũkawa tarĩki 21 mweri wa Novemba. Vice Chair, tũraria ũhoro wĩgiĩ Vice Chair wa kamĩtĩ ya IEBC etagwo Fahima Arafat Abdalla. Tarĩki icio 21 angĩkorwo hihi commission no ĩkorwo ĩna ndũmĩrĩri ĩheanĩte, commissioner nĩ arĩ kaunti-inĩ ĩyo? Rĩu rĩ tũtige kwarĩrĩria mũndũ ũtarĩ haha tondũ nĩwona nĩ mũndũ ũgwetetwo na rĩtwa. Na ti wega kwarĩria mũndũ ũtarĩ haha ethitũre na ũrĩa angĩthitũra na ũrĩa onake warĩtie nĩwe ndarĩ haha, nĩgetha tũthi maũndũ marĩa mandehire, tondũ ũnjĩrire twarie ũhoro wa ithurano. No ũrĩa mo maya tũgũcika- magakũgeria ma ithurano. gwĩkĩra ũtheri- No ũrĩa gwĩkĩra ũtheri. Twacokia nĩ ndakwĩra twauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa wĩra wa commissioner nĩ oversight na nĩ kũrora, na commissioner ena right ya gũthiĩ. Ta rĩu kũu kwĩna ithurano, ta rĩu niĩ nyumĩte Baringo na nĩho kuo ngũcoka, nĩgetha wone ũrĩa gĩthurano kĩreka atĩa, kĩratwarithio, na mũndũ no akorwo ena rũtha tu rwa kwaranĩria na returning officer, nĩgetha wone gĩthurano ũrĩa kĩratarĩrio. Na tondũ ũhoro ũyũ ndũ-prove-ĩtwo rĩ, na rĩngĩ hihi no ũkorwo nĩ investigation ĩkĩbatiĩ gwĩkwo rĩ, reke tũtige. Ndĩreciria nĩ tũbatiĩ kũdwell naguo, but from where I stand, me, I consider it as an allegation. Nĩ kũgwe nĩ allegation na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Nĩ gwĩkũĩra. Nĩ gũkũ nĩ mwĩkũĩra. Gwĩcirĩria. Nĩ gwĩcirĩria. Na ũrĩa ũrecirĩria rĩ, abatiĩ onake oke approve atĩ ũguo nĩkĩ nĩguo gũthiĩte. No rĩu for now rĩ, we want to assure, tũrenda kwarĩria andũ a Magarini na kũrĩa kũngĩ guothe kwĩna ithurano nini ici tũgeka mweri 27, atĩ commission ĩtĩkanĩtie na fairness, gwĩka gĩthurano kĩna waragania, gĩkuoneka nĩ andũ othe, nĩ mũingĩ, na gĩthurano gĩtiĩkaga ũguo ũguo andũ meciragia. Ta rĩu nĩ ngũgũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma ona allegation icio ciage gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere. Gũkorwo ciĩna hinya. Gũkorwo ciĩna hinya. One, gĩthurano wona wathiĩ he presiding officer rĩ, presiding officer arũgamĩrĩire kĩtuo kĩu, no hena andũ metagwo clerks. Clerk namba ĩmwe nĩwe wĩkĩraga kĩara gĩaku, details ciaku ikauma, tũgeka atĩa, tuka identify ũrĩa ũhana, kana nĩwe ũrĩa wa register, kana nĩwe woka gwĩka atĩa, gũikia kura. Wathiĩ hau ũgacoka ũkaheo ballot paper. Haya, handũ haha hena karani ũngĩ ũrĩa ũcio ũgũkũhe ballot paper, na hena deputy presiding officer nake ũkarora ihinda rĩrĩ, tondũ gĩthurano nĩ kĩmwe tũratũmĩra kũingĩ, tũratũmĩra tũrani twĩrĩ na deputy presiding officer na presiding officer, ũguo kwĩna andũ aigana ana. On top of that, kwĩna agents. Agents me hau gĩthurano gĩgĩkwo na maũndũ marĩa mothe kura ĩgĩikio rĩ, andũ othe me hau. So wa mbere no nginya kila mũndũ athiĩ aikie kura harĩa booth-inĩ, na oneke nĩ oka aikia kura ĩmwe, amĩikia thĩinĩ wa ithandũkũ, acoka aumagario nĩ karani ũyũ, nĩ deputy presiding officer ũyũ ũmwe kana presiding officer, nĩgetha mũndũ ũcio amakwo kĩara nĩgetha aume. Kwarĩka ũguo, kura ĩrĩa igũtarwo rĩ, onacio rĩ igũtarwo mbere ya mũingĩ na mbere ya andũ othe. Na agent acio marĩ hau. Wa mbere, kit ĩno rĩ, andũ arĩa ĩ identifyĩte rĩ, makinya nĩ makinyagwo. Nĩ ũkuona makinya ma atĩ logs, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ekũhĩtũkĩire haha, Oscar auma ho na nĩ aikirie kura, Annie auma ho nĩ aikirie kura, James auma ho na nĩ aikirie kura. Ũguo ingĩenda gũtara andũ arĩa maikĩtie kura rĩ, no hote kuona thĩinĩ wa KIEMS kit ĩyo nĩ andũ aigana maikĩtie kura. Njoke njũke njihũrie bomu. Bomu icio no nginya itwarane na arĩa maikirie kura, na tũcoke tũtware itarwo kũrĩa kwĩ returning officer kũrĩa iratwarwo, na nĩ nyumang'anie. Rĩu hau rĩ, nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ meciragia rĩmwe, andũ Kenyans nĩ meciragia atĩ kũiya kura nĩ ũndũ wĩ raithi. Ti ũndũ wĩ raithi, ti raithi. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria harĩa mĩeke ĩrĩa rĩngĩ andũ mahũthagĩra kũiya kura, no mbere niĩ ndaya- ndiũĩ ũrĩa andũ mahũthagĩra kũiya kura, tondũ niĩ njũĩ ũrĩa kura itangĩiywo. O- o- Ĩyo nĩyo niĩ njaragia ũrĩa kura itangĩiywo, tondũ rĩu rĩ, ndingĩambia gũthomithia andũ ũrĩa Ndũngĩaria ũhoro ũrĩa kura itangĩiywo ũtangĩmenya ũrĩa cingĩiywo. Ehe. Na niĩ rĩ, niĩ ndoraga mĩeke ĩrĩa ngũhinga rĩrĩ, ũrĩa kura ĩtangĩ Rĩu hau ũrahinga rĩ, nĩho ndĩrenda ũtwĩre nĩ ha hau ũrahinga. Mbere ndaya, angĩkorwo ici nĩ allegation to ũguo ũrakiuga rĩ, irũa rĩrĩ rĩandĩkĩtwo Unless page ta iprovwo. ithatũ rĩ. Unless ikũprovwo rĩrĩ. Unless rĩprovwo. Kũprovwo na kũgĩe na investigation kũprovwo. Rĩu kũngĩkinya handũ gũprovwo atĩ ici cirarĩ o allegation rĩ, ngĩciria atĩ IEBC hihi onayo no ĩgũgĩka ũthuthuria wayo. Ĩĩ, no nginya. Nĩ mũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa hihi ya makinya marĩa matacũkagĩrio mũndũ ũngĩkorwo rĩngĩ Rĩu warĩtie ũcio rĩ, maũndũ. Reke tũtige kũ-discuss ũguo. Andũ maringaga rũĩ makinya hau. Reke twarie ũhoro wa allegation, tondũ ici nĩ allegation rĩ, na itiprovĩtwo rĩ, ndũreke tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Mũndũ Yeah, nĩgetha twarie ũhoro wa gĩthurano. Harĩa ngwendete ũnjĩre mheshimiwa Madam Commissioner rĩ, nĩ hahũthũ tũtiraingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩno. Mũteti ũyũ wandĩkĩte irũa rĩrĩ rĩ, hangĩkinya atĩ IEBC nĩ ya confirm nĩ allegation rĩ, na nĩ nginya ateti aingĩ rĩngĩ maũndũ marĩa marario haha na harĩa rĩ, mwĩna mĩtaratara ya kũkabiliana na ateti ta nĩ gwĩ constitution ona ti ithuĩ, it's not even about IEBC, there are laws that applies to any if an allegation is proven. Ũhoro ũngĩtuĩka nĩ wamenyeka nĩ mana nĩ mana nĩ mana nĩ ũũ rĩ, nĩ kwĩ mawatho ona ti commission ĩ namo mambĩtie katiba magathi maũndũ macio mangĩ, but as for now reke ũhoro ũcio rĩ nĩ allegation na IEBC nĩ ĩcokirie yauga exactly like that, that maũndũ macio tũtiramoya no hũthũ allegation ta ĩyo. Ũguo rĩ tukuga tũtirawoya no hũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ti ũndũ tũngĩhũthia, but tondũ nĩ gĩthurano tũrorete reke tũrore ũrĩa kwacua Kenyans ũrĩa gĩthurano kĩu gĩgũkorwo kĩna waragania na kĩna maũndũ mothe marĩa mabatarainie gwĩ ithurano, na ndakwĩra wega twĩna officers very strong andũ tangĩ ũguo nĩkĩo ndĩrauga nĩ allegation tondũ acio nĩ andũ ũtangĩũkĩra ũmere kayũ metĩkĩre matingĩtĩkĩra tondũ ũhoro wa ithurano wambe ũmenye ũkoragwo mahĩtia ma ithurano manyitagwo mũndũ kĩũmbe, ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtiganĩria wĩra wake. Na rĩu rĩ ningĩ rĩu mũndũ nake ũrerwo rĩ nake nĩ abatiĩ kũgitĩrwo na nĩ agitĩrĩtwo nĩ watho tondũ ũndũ ũtapruvĩtwo rĩ ndũngĩtĩkĩrĩka ũtuĩke nĩguo na twambie kwaria tarĩ guo. Asante. Tũkũrũmagĩrĩra irũa rĩrĩa rĩkĩandĩkĩtwo na tondũ auga hena rĩngĩ rĩcoketio nĩ tũgũkorwo nĩ ũkũrĩona nĩgetha wĩke atĩ nĩguo na mũthenya wa rũciũ tũgagĩkorwo tũgĩgĩka ona rũgano. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Madam Commissioner Ann Nderitu ndagĩtarĩ kuma kũrĩa kwa IEBC Commissioner nĩguo atwerethere maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Ndũgathengie mũtambo. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes, enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial star 423# to reconnect and stay connected to GoTV Value for only 599 Kenya shillings. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kameme kayo ka na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ni Jumamothi mweri 29 Novemba haria Sports View Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Ũkũcemania na njata cia Wayne Samido, Jose Gatutura, Tonya, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asali, Sameiro Gonagie. Kuingira Mwijoyo Festival ni Alibad shiringi 1,000, kihingo-inĩ 1,500. No ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Mlima meet Lakeside, one stage, mad fun. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ni Jumamothi mweri 29 Novemba haria Sports View Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Ũkũcemania na njata cia Wayne Samido, Jose Gatutura, Tonya, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asali, Sameiro Gonagie. Kuingira Mwijoyo Festival ni Alibad shiringi 1,000, kihingo-inĩ 1,500. No ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Mlima meet Lakeside, one stage, mad fun. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhĩtũkĩra Kameme TV. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũrarongoreria ndereti itũ harĩ ithurano nini iria cibangĩirwo ũmũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ, na rĩu no nginyagia tũgĩkĩigananie tondũ no tũkĩarangĩtie na ateti haha na harĩa na tũgakĩigua meciria mao. Ũmũthĩ tũraria na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũgerera Commissioner Dr. Ann Nderitu nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio, na maũndũ nĩ tũkĩmaigĩrĩire o maigana ũna ũguo, na no tũgũgĩthiĩ tũkĩaragia ona marĩa mangĩ mothe makĩrĩ kuo. Ũngĩgĩkorwo na kĩũria no ũthiĩ na mbere na gũgĩtũma kũrĩa gwa Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩũria gĩaku ona kana woni waku, ona namba-inĩ ya WhatsApp no ũtũtũmĩre. Nĩ ngatho mũno Madam Commissioner, na tũtanathiĩ gũikĩria he kaũndũ tũgũtigĩte hihi tũtakarĩkĩrĩirie kegemainie na ũrĩa ithurano rĩngĩ ciũkaga cikaiywo kana ũici wa ithurano ũrĩa ũkaga, Na ndaigua uga atĩ we wĩra waku nĩ gũthinga mĩanya. Yes. Rĩu mĩanya ĩyo rĩ, no nginya ĩkorwo ũkĩmĩmenya harĩa ĩrĩ nĩguo hihi ũmĩthinge. Mĩanya ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndingĩenda kũdwell mũno na ũrĩa gĩthurano kĩngĩiywo, no nĩ gũkwĩra system itũ ũrĩa ĩrĩ. Wa mbere nĩ kũgeria mũno kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa woka gũikia kura nĩwe, na tondũ ena biometrics rĩ, gũtirĩ hĩndĩ system ĩngĩhingũka ũtokĩte na kĩbandĩ gĩaku na ũcoke ũke na ciara ciaku, na okorwo ndũkuoneka thĩinĩ wa register ũtatũmĩrĩte ciara rĩ, no woe kĩbandĩ kĩu kĩhũrwo, kĩoywo, gĩkwo scan nĩgetha kĩbandĩ kĩu kĩrute information yaku, tondũ kĩbandĩ na haha thutha ũngĩkĩrora nĩ gĩkoragwo na information ĩ hau, nĩ koragwo na kĩndũ ũngĩ scan ũguo data ĩyo ĩkaumĩra harĩa register-inĩ. No gũtuĩkire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka atĩ tũthiĩ rĩu manual register, na system citũ itingĩreka tũkinye hau, tondũ macini ĩrĩa tũ identifyaga andũ nayo, ona hena ithurano 6 ĩcharge kuma rũcinĩ no ĩkinyie mathaa 12 ĩtarĩ ĩretia mwaki ũngĩ, na hĩndĩ ĩyo na ndĩkĩrĩtwo mwaki-inĩ. Na on top of that nĩ tũkoragwo na betiri iria tũkuaga nĩgetha system ĩyo ndĩkae kũgũa kana kũgĩa ũndũ kũgiria andũ mathurane makĩhũthĩra system ĩyo. Maũndũ marĩa mamwe mangĩ tũngĩthinga nĩ tondũ gĩthurano gĩthiragĩra polling station, nĩ gũthomithia presiding officer na kũmuonithia bata wa gũkorwo na integrity na gũkorwo nĩ anyitĩrĩire gĩthurano kĩu na njĩra ya waragania, tondũ mũndũ angĩũka ta rĩu agirio vote rĩ, nĩwona rĩu ũcio nĩ kwaga waragania. No rĩu rĩ, nao Kenyans matingĩtĩkĩra ũgirio kũhũra kura, no nginya metĩkĩrie. Ũndũ ũrĩa wa muhimu nĩ andũ makorwo na thayũ na maige thayũ, tondũ kũndũ gũtarĩ na thayũ rĩ, gĩthurano kĩage gwĩkĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũgacoka tũka discourage andũ gwĩtĩkĩra kũhakwo, ũkaheo mbeca nĩgetha ũcenjie mwĩcirĩrie, ũkona mwĩcirĩrie wa gwĩciria ũrĩa ũtara evaluate mũtongoria, ndũrarora mũtongoria ũrĩa ũrathura tondũ he kĩndũ ũheirwo. Kũheo mbeca kana kwaga kũheo gũtibatiĩ ũcenjie mũrũgamo wa mũtongoria ũrĩa mwega we ũngĩenda gũtongoria gĩcigo-inĩ kĩrĩa ũrathuranĩra. Ũguo rĩ, maũndũ mata macio rĩ nĩmo tũroraga, tũkona kwĩna waragania na andũ rĩ nĩ maretĩkĩrio moke maingĩre gĩthurano-inĩ matekũgirio nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrekĩrwo guoya, gũtirĩ presiding officer nĩ aramanyita ũgeni wega, agent onao nĩ maretĩkĩrio nĩgetha makorwo ho nĩgetha gĩthurano kĩu gĩgĩthiĩ na mbere gĩkorwo gĩ kĩega, na observers onao nĩ maretĩkĩrio, na andũ othe rĩ nĩ mararanĩria nĩgetha gĩthurano kĩu gĩthiĩ wega. Alright, rĩu rĩ maũndũ mahĩngĩcanagĩra kũ Madam Commissioner, tondũ nĩ ũgĩkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũgĩkoretwo maũndũ-inĩ megiĩ ithurano, na no wĩiguĩte mateta, ona nĩ wonete macira magĩtwarwo nginya Supreme Court hĩndĩ ya presidential elections. Rĩu maũndũ makĩhĩngĩcanagĩra kũ angĩkorwo system ya IEBC ĩkĩrĩ njega ũguo? Wa mbere rĩ, ta rĩu gĩthurano kĩrĩa gĩakanjirwo rĩ, gĩthurano, bata wa gĩthurano nĩ ũcio nĩ ũmwe, kũmenya woni wa andũ, the will of the people, wonekane ũmenyeke andũ mauga ũũ through gũikia kwa kura. Ta rĩu kĩrĩa gĩakanjirwo rĩ, ũngĩthoma judgment ĩyo, gũtirĩ handũ majaji maugaga woni wa andũ ndwamenyekire, woni ũrĩa andũ maikirie kura, maugire ũhoro wa process, anga fomu ĩno ndĩkũihũrĩtio wega, anga signature ĩno anga ndĩhana, you see signature ĩno, tũmaũndũ, anga fomu ĩmwe ndĩroneka onokorwo ĩno ĩngĩ nĩĩroneka ũguo, no hatirĩ handũ maugire maumire maugĩte woni wa andũ ndũnonekana. Maririe ũhoro wa process, na process icio rĩ nĩcio rĩu tũthiaga tũgĩthingaga mĩanya. For example, okorwo nĩ ũkũririkana 2013 rĩ, twa displayire results igoka twaciĩtaga provisional. Nĩ ngũkwĩrĩte Oscar, niĩ ngoretwo ithurano-inĩ since 2009 kinya ũmũthĩ, kuma referendum ya 2010 gũka kinya ũmũthĩ. Na gĩthurano gĩkĩ ndekithia nĩkĩo gĩa kau gĩa gatandatũ ndarĩte kinya referendum. 2013 rĩ twekĩra tukimwĩra provisional results, watu walisema ni vifaranga vya kompyuta. Yeah. Na ni siasa kusema ukweli kulingana na nini uteti. Tũgĩthiĩ Supreme Court 2013. Supreme Court twatwarwo tondu gĩthurano gĩagĩtwarirwo gĩkarĩrĩrio rĩ, twerirwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tigana gũcoka gũthiĩ andũ angĩ igoti-inĩ, the Maina Kiai case and all the others. Magĩtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio magũtũrehera digital kwanza rĩ, reke ona fomu ĩno ona mwarehe digital rĩ, mũtiga consider kĩu tarĩ gĩthurano, mũ consider form 34A ĩno yugaga yumaga police station, ĩyo nĩyo gĩthurano na ĩrehwo na gĩakanjirwo tũkĩrwo no nginya fomu ĩyo yũke. In 2017 one tũgĩciria atĩrĩrĩ, fomu ĩno 34 rĩ, neno 34A na 34B rĩ nĩciũke, no rĩu reke tũhũthĩre neno B tondũ B nĩyo yonganĩrĩirie result cia kĩ ciria ciumĩte police station ikaingĩra B. Wacenjetio kana nĩ gwĩcirĩria kana nĩ atĩa? Ithuĩ twatuĩte nĩguo twa interpret kũringana na watho, tondũ fomu ĩyo rĩ noyo rĩu result ici no ici, na tũkĩrorania tũkiuga atĩrĩrĩ twaonganĩrĩrie no B yoka C na C rĩ nĩyo yanĩrĩra gĩthurano. Twatwarwo igoti-inĩ rĩ gũgĩtuĩka ca wacha watu wote wale wamefanyisha uchaguzi wanaitwa returning officer moke Bomas, what we call trooping, makĩrwo nĩ twa returning officer ũcio matiakinyĩte na makiuga process ĩyo no result nĩwona nĩ ciũkire, process ĩyo ndĩnagĩũka wega na kĩ, tũkĩrwo ca kuma rĩu gũthiĩ na mbere polling station, gĩthurano gĩthiragĩra polling station and the result at the polling station is final, gũtũngĩcenjia na noguo gũtũire result icio iticenjagia. Ona ingĩũka ndĩcionanie ta commissioner kana mũndũ ũrĩa ciakora Bomas ciĩna mahĩtia na arĩa manakorwo marũgamĩrĩire ithurano nĩ moĩ iticenjagio. Kĩrĩa wĩkaga nĩ fomu ĩngĩ woyaga ũkaihũria ũkauga nĩ ndona hena tofauti haha na fomu ĩno, ngaihũria ĩno ngauga atĩrĩrĩ result ĩngĩgakinya nĩ cia kĩra rĩ na mahĩtia maya matuĩke no macenjie result ya ithurano rĩ, tũgathiĩ igoti-inĩ tuge mahĩtia maya rĩ. Alright. Nĩwona rĩu rĩ result icio iticenjagia. Right. So ciũkaga all the way. Ndĩrenda wambe ũnyitĩre ũroro hau tondũ no warehe ndereti ĩyo. Nĩ ngwendete twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩngĩ ĩ haha ya Justin Muturi, no tondũ no warehe ndereti ĩyo reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩ haha ĩgĩmainio na concern ya ũrĩa hihi kura cigĩbatiĩ kwanĩrĩrwo nĩguo cibatiĩ kwanĩrĩrwo. Tũthikĩrĩrie mĩario ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. IEBC nĩ yambĩrĩria kũhana, commission ĩno nĩ yambĩrĩria kũhana ta ĩrakinya makinya gũcoka na thutha. Twarĩkia gĩthurano gĩa 2022 igoti nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, gũthiĩ na mbere returning officer wa constituency nĩwe ũrĩheanaga ithabu rĩa MCA, MP, women rep, governor na akaheana nginya rĩa president, na arĩkia gũtamũka kĩrĩa ũrĩa kura ciahana gĩtuo kĩake constituency yake kũringana na polling stations thĩinĩ wa constituency itigoka gũcenjerio Bomas. Na nĩ tuona IEBC ĩkĩambĩrĩria gũkinya makinya ma kũgathondeka Bomas nĩ tũgatarĩra kura kuo na nokuo commissioner akanĩrĩra no ahota. Ũcio ĩyo nĩ ndariri njũru mũno, na kando na maumĩrĩra ma gĩthurano ithurano ici cia by elections twagĩrĩire kũrekereria kwambĩrĩria gwĩciria na njĩra nene mũno. Hau nĩ ikinya rĩmwe rĩambĩrĩria gũkinyio rĩa gũkahotomia maumĩrĩra ma ithurano cia president 2027. Na mĩario yake na no akĩmĩigua wathikĩrĩria concern ĩyo ĩhana atĩa tondũ ĩrakĩerekerio kwĩ IEBC? Wa mbere ndĩramenya kũrĩ andũ ndĩronire mitandao-inĩ mathiĩte igoti na ngwĩciria no nĩ Okiya Omtatah. Ĩĩ, rĩu rĩ Wa mbere rĩ, nĩ kwamba kũmenya atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩkaga Bomas na mũtaratara wa kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ũthiaga atĩa. Na Secretary General Kĩoni nĩ auga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo returning officer wa constituency nĩwe wonganagĩrĩria mathabu marĩa maumĩte kũrĩa polling station kũrĩa kura iraikĩrio, agoka onganĩirie mathabu, akaihũria fomu, na tũkĩaria ũhoro wa presidential election, akaihũria fomu ĩtagwo 34B. 34B rĩ, ĩyoyaga maumĩrĩra marĩa mothe maumĩte kũrĩa kura igũikagĩrio, ĩkamacokanĩrĩria. Na returning officer atanoima gĩtuo kĩu rĩ, atigaga anĩrĩra MCA na akadeclare ũcio, nĩ kũdeclare ũcio rĩ, nĩ kũmũhĩtũkia akoragwo amũhĩtũkĩtie na akamũdeclare na akamũhe certificate. Agacoka akadeclare mũndũ ũgwĩtwo member of parliament, akamũhĩtũkia na akamũdeclare na akamũtiga. No hakinya ha presidential rĩ, agacoka hakinya ha president rĩ, ndamũhĩtũkagia. Kĩrĩa ekaga, augaga atĩrĩrĩ, kũringana na ikia kura a constituency ya Meru Imenti North, for example, mathura president muna, candidate muna na kura ici, macoka mathura candidate namba 2 na kura ici, candidate namba 3, ũguo arĩa othe me hau. Agacoka atiganĩrĩra ũguo rĩ, ndaugaga nũ wahota, tondũ no igua kura icio nĩcio igũcokaga gũcokanĩrĩrio nĩgetha ciũke oka rĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ mũna no ũgĩtongoretie na kura cigana ũna rĩ, angĩkĩaga kwĩrwo tiwe ũtongoretie nĩkĩ? Nĩguo augaga, nĩguo ndĩrauga there's announcement. Ku announce nĩ kuga atĩ there's a difference. Ndĩrageria gũthathaũra rĩrĩ difference ya announcement na declaration. Kũ declare nĩ kuga atĩ ũyũ nĩwe wina wa gĩthurano gĩothe, certificate ke thiĩ, nĩwe ũhotete gĩthurano, kuma ũmũthĩ nĩwe mũmbu mũmbunge, ka kuma ũmũthĩ nĩwe county assembly member, ũkaheo kura, ũkaheo certificate yaku, ũgathiĩ. That is declaration. Ku announce nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga Oscar rĩ, thĩinĩ wa constituency ĩno rĩ, auma na kura 150. Nake ani rĩ, auma na kura 90 constituency. Nake ũrĩa ũngĩ rĩ, auma na nona ũguo. Nĩ ku announce. Nĩ ara announce nĩ kura cigana mũndũ anyitire. Nĩguo gũtũrĩte gwĩkĩtwo. So auma hau rĩ, agoka Bomas. Oka Bomas rĩ, Bomas ĩyo Secretary General arauga rĩ, gũtirĩ mũndũ, na nĩ njugire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia kura. Kura iticenjagia, kura nĩ kuonganĩrĩrio cionganĩrĩrio kuma 290 constituency, tondũ returning officer ũyũ ugire harĩa rĩ, na githĩ ũcio ũngĩ nake ndoigire, tũgoka rĩu tũkongania, tũgathondeka fomu ĩtagwo form 34 C. 2017 gĩthurano kĩu ndĩrakwĩra, twerirwo no nginya tũthiĩ kwĩ form 34 A. Tuoyaga constituency, tukauga constituency ĩno, kũringana na ũrĩa returning officer anĩrĩire rĩ, ĩna kura 220 ma ũyũ president ũyũ, mũndũ ũrĩa candidate ũyũ ena 200, ũrĩa ũngĩ ena kĩ, tuoete cia constituency. No igoti gĩtwĩra ca, mũtingĩthondeka form 34 C na mwanĩrĩre gĩthurano mũtambĩte gũthiĩ kwĩ form 34A, kũrĩa harĩa gĩthurano gĩekirwo. Rĩu form 34 C ngĩmĩona rĩ, nĩ page na page, there are many pages, nĩ booklet igana ũũ, tondũ twandĩkaga o polling station kĩrĩa mũndũ anyitire, tũgoka ũguo kinya mũico. Rĩu rĩ, harĩa ndĩrarigwo petition noguo Secretary General aroiga rĩ, nĩkĩ tũrabatara gũcenjia? Tondũ rĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna ta commission. Thĩna wa ũrĩa ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Okiya Omtatah rĩ, senator wa kũrĩa Busia, nĩ atĩ National Tallying Center ĩtige gũkorwo arĩ Bomas. Ĩkorwo Kĩwatho ĩkoragwo ĩbatiĩ gũkorwo atĩ ĩhana atĩa? Wa mbere, Bomas nĩ no kĩrĩa, no ĩkorwo Kasarani, no ĩkorwo o kũrĩa guothe tũngĩthurwo. Rĩu nĩ kuga maroiga atĩrĩrĩ, ĩkorwo kĩ, ndĩgakorwo Nairobi, kura ciĩkĩkĩre rĩu Mũndũ akanĩrĩra maumĩrĩra makaunĩrĩrwo kũrĩa icigo-inĩ cia ũmbunge. Haya, manĩrĩrwo rĩ, there are two things that must happen. Returning officer wa gĩthurano kĩu rĩ, nĩ chairman wa IEBC. Ũguo nĩ chairman wa IEBC ta returning officer o ta arĩa angĩ rĩ, nĩ abatiĩ akorwo na access ya kuona ũrĩa kura ciĩkire atĩa, ciũkire na acirore, tondũ nĩ returning officer. Namba 2, no nginya tũ calculate 50 plus 1. No ũcio gũ calculate na mũndũ rĩu constituency o mũndũ e gwake. Namba 2, nĩgetha wanĩrĩrwo wĩ president rĩ, no nginya ũkorwo ũhĩtũkĩtie constituency 20 na icio. Na ithano. Ũkinyĩtie constituency 25. Alright. Mũndũ ũcio kũdetermine ũcio rĩ egũkorwo aikarĩte ha. Alright. Hau niho ndĩrenda menye rĩrĩ tondũ acio nĩmekwanĩrĩra na nĩma nĩmanagĩrĩra na makiuge atĩrĩ ũũ wanyita kura cigana ũna na nĩguo managĩrĩra. Rĩu tuoka Bomas rĩ kana o harĩa hangĩ hangĩkorwo rĩ no kuonganĩrĩria na tũgacirora against form 34A. Na agent makoragwo hau macirora rĩ then magakiuga ici nĩ njega ona mona mahĩtia no nĩ ngwĩrire he form irekondagwo mahĩtia gũtirĩ mũndũ ũcenjagia gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũcenjia. Rĩu nake chairman agagĩcalculate 50+1 na akarora threshold ya 25 counties. Agacoka rĩu ageka atĩ agakĩanĩrĩra result. Rĩu hau niho ndĩrenda twaranĩrie na andũ acio mara propose changes tondũ changes gũtirĩ mũndũ ũngĩcirega angĩgũka gũteithia na kũrehe waraganu wa ithurano na andũ othe maigue maiganĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩcithura tondũ ithuĩ tũtirĩ candidate. IEBC ndĩkoragwo na candidate. Ũguo candidate acio mangĩiguithania na mauge ũguo nĩguo tũrenda gĩthurano gĩtwarithio. Public participation will be there na gũtirĩ mũndũ ũngĩbinga na tugiragwo maundu maingi ni igoti na tugacenjia. Thank you, thank you. Ndenda twambe tucoke riu haha maundu-ini makigemaine na by election tondu ngwiciria twamba guthie mwena ucio tondu ni ukugwetete kaundu na no wega guthie tugigithiragia maundu. Tucoke haha uhoro wigie by election ici na kwina undu ungi ningi wiyumiritie. Reke tuthikiririe miario ya speaker wa tene wa bunge ya bururi Justin Muturi akiaria uhoro wigie register ya aikia a kura. Nao wa kutumia register ile ya zamani ya 2017 ndio hao wananchi wenye walijiandikisha mwaka wa 2022 wasipige kura. Tunataka kuwatahadharisha. Mtu akija kupiga kura kituo chochote akute jina lake aliko, nyinyi watu wa IEBC, presiding officers, returning officer na commissioners, nyinyi we are going to hold you responsible and accountable. Muturi, speaker wa bunge wa tene akihura kambini kuria mwena wa Mbeere North na kwina allegation iyo kana kwina miario iyo arakiuga uhoro wigie kwaya gukorwo kwina mubango wa ati register ĩrĩa ĩkahuthĩka ya ũikia wa kura ithurano-inĩ ici nini nĩ ya 2017 hihi na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ rĩngĩ aikia a kura othe matinagĩikia kura arĩa rĩngĩ makĩandĩkithirie 2022. Wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Honorable Justin Muturi nĩ akoretwo bũrũri ũyũ ithurano-inĩ nyingĩ na wa kerĩ nĩ andĩkire marũa onake. Right. Na tukĩmũcokeria na tukĩmwĩra atĩrĩrĩ commission ĩgatũmĩra register ya 2022 ĩrĩa ya certifyirwo na gũcertifywo nĩ kuga atĩ nĩ yarorirwo na ĩgĩtĩkĩrĩka ĩgĩtuĩka nĩ register njega na nĩyo yekithirie gĩthurano gĩa 2022. Koguo ndĩrĩ na aikia a kura erũ aya mareyandĩkithia. Aya mareyandĩkithia rĩ hĩndĩ ya gĩthurano watho ugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatangathwo gĩthurano gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwerũ ũngĩandĩkithia kũu kwĩna gĩthurano. Ũguo rĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo ring-fencing gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na gũtirĩ mũndũ ũngiuma. Register ĩyo ĩikaraga ũguo ĩrũgamĩte ũguo. Ũguo register ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ ya 2022 ĩrĩa yakithirie gĩthurano gĩa 2022 tondũ rĩu ĩno ĩngĩ rĩ aya angĩ mera register matingĩingĩra thĩinĩ wa register ĩyo. No nĩ kũrĩ arĩa makiumĩte rĩngĩ mũndũ ũgĩkuĩte na njĩra ta ĩyo. Uga mũndũ wa gũkua nĩ ĩkĩtwo clean up. Mũndũ ũkuĩte mũndũ ona ĩngĩkorwo ndĩkĩtwo clean up kuma hĩndĩ ĩyo ya 2022 nĩ yekĩtwo mbere ĩyo but tondũ nĩ kũratwĩre gũtakĩrĩ commissioner ũguo gũtirĩ hĩndĩ kũngĩrakorirwo kwĩna clean up ya register. Na tuokire tũgĩtangatha ithurano na no nginya tũngĩekithirie ithurano so ona ĩngĩkorwo ĩna dead people nĩ dead people matigagĩũka kũrehe fingerprint matikarehe ciara ciao nĩgetha matuĩke aikia kura. Ũguo rĩ biometric identification nĩ ĩteithagia mũno tondũ mũndũ ona angĩkorwo nĩ akĩhurũkĩte rĩ data yake information yake ndĩngĩhũthĩrwo ya gwĩka maũndũ mangĩ tondũ no nginya mũndũ erehe mwenyewe na biometrics ciake cionekane thĩinĩ wa register. Ũguo nĩ kuga Nĩ kwacua Justin Muturi na arĩa angĩ othe maragĩthikĩrĩria, register ĩrĩa ĩgatũmĩka nĩ register ya ĩrĩa yatũmĩkire 2022 na ĩrĩa yagazetĩtwo hĩndĩ ĩyo, ĩyo nĩyo tũgatũmĩra. Na register ĩyo nĩ yakirinĩtwo, na register ĩyo nĩ ya certifiedwo, nĩ yekĩrĩtwo mũhũri, na rĩu ĩyo nĩyo ĩratũmĩka. Andũ aya angĩ meyandĩkithĩtie thutha ũyũ matiyandĩkithĩtie, icigo icio nĩ hinge, icigo icio ciĩna by election nĩ hinge. No kũrĩa kũngĩ guothe mareyandĩkithia rĩ, kura yao ĩga count aitha gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩakinya. Na no wega kwĩra aikari a kũu kũrĩa kũrandĩkwo kwĩna ithurano, twarĩkia by election nĩ tũkũmahingũrĩra nĩgetha onao moke na mambĩrĩrie kwĩyandĩkithia, tondũ kũhingĩtwo tondũ kwĩna ithurano. Harĩ maũndũ marĩa maingĩ hihi na harĩ ona mangĩ tũgũkorwo tũkĩrora, Madam Commissioner, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrũgamĩte wĩ genuine mũkona nĩ ma ũndũ ũyũ nĩ ũragwetwo na nĩ ma nĩguo kũhana? Ũndũ ũrĩa ũragwetwo nĩ atĩ returning officers aitũ nĩ andũ very strong na nĩ moĩ wĩra ũcio. Nĩ ũragwetwo na ndĩretĩkania na ũguo 100% na nĩ moĩ wĩra, eh? We have a very good staff, by the way. Alright. Harĩ ona kaũndũ kangĩ Justin Muturi araria ũhoro wako thĩinĩ wa irũa rĩrĩa atũmire kwĩ IEBC, na wanjĩra nĩ mwamũcokeirie, no ningĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, kwĩna maabithaa a thirikari marahũthĩrwo, in fact akauga administration officers nginya National Police Service personnel mekĩrĩte nguo cia mũingĩ, mũndũ ndakĩrĩ na uniform, na makahũthĩka rĩngĩ nginya gũthagathagia andũ, na nĩ tũkĩonete ũhoro wĩgiĩ nginya ithagathago campaign-inĩ. Ũmũthĩ tũraria, ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Narok nĩ akorirwo akĩgirĩrĩrio kũingĩra kũrĩa thĩinĩ wa taũni ya Narok. Ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na chaos kana ngahĩha iria ciratuthũka hĩndĩ ya campaign rĩ, ũcio naguo mũrawuoya atĩa? Tũroya na ũritũ mũno, Oscar, tondũ gĩthurano rĩ gĩtibatiĩ mũndũ twĩkithie gĩthurano, kũgĩe gĩthurano mũndũ aume hau atinĩtio guoko kana ĩmũgurarie na njĩra o yothe. Mũndũ ndabatiĩ gũkua nĩ tondũ wa ithurano kana nĩ tondũ wa ũteti. Mũndũ ndabatiĩ gũthagathagio kiasi atangĩka campaign iria ũcio nĩguo, ũguo nĩguo watho ugĩte. Na ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho ũcio na tũga condemn na tũkauga nĩ mahĩtia manene mũno ma mũndũ gwĩciria no athagathagia arĩa angĩ mage gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire, o ũrĩa mũndũ ũcio angĩkorwo arĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na gwatangathwo gĩthurano kwĩ mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo. Ũguo rĩ, kuma harĩa tũrĩ ithuĩ nĩ kuga tũtiĩtĩkanĩtie na gũthagathagio kwa mũndũ o wothe agĩka kambĩni kana agĩũka gũikia kura kana agĩka maũndũ marĩa mothe ma kĩwatho etĩkĩrĩtio nĩ watho gwĩka. Mũndũ wothe abatiĩ gũkorwo na freedom ĩyo, na nĩ guaranteed nĩ constitution na mawatho ma ithurano. No ndagũthikĩrĩria, Madam Commissioner, hena maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba na mawatho, nokorwo nĩ Elections Act kana IEBC Act, maũndũ macio mothe hena ũrĩa mandĩkĩtwo na hena ũrĩa marutithagio wĩra thĩinĩ wa kũrĩa ground. Ndĩrona ta hena ngũrani, na ngũkũhe mũhiano na gĩtũmi gĩkĩ. Kũrarĩ na ngahĩha ciraumĩrire kũrĩa mwena wa Kabuchai. Governor Natembeya nĩ arakorirwo agĩtharĩkĩrwo hamwe na timu yake magĩka kambĩini. Ndiũĩ kana hena ũndũ wĩkĩtwo nĩ IEBC kũringana na situation ĩyo. Ũmũthĩ nĩ kumĩrire scenario ĩrĩa ndakwĩra ũhoro wayo. Ndiũĩ ningĩ IEBC ĩkĩte atĩa, tondũ kesi ĩrĩa twĩtĩtwo twĩ ta andĩki a mohoro na tũkerwo ũhoro wayo no ĩrĩa ya Kasipul. Nĩ atĩa kũrathiĩ? Haya, wa mbere, IEBC ndĩrutaga wĩra ĩ iki. Andũ acio angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi. For example, security agencies mena itemi, nĩo mahetwo watho na no tũhũthagĩra ona ithuĩ, nĩo mahetwo rũtha nĩ watho ma make sure andũ nĩ maraikarania wega na magitĩrwo, na mũndũ ona angĩka kambĩni onake agitĩrwo. Ũguo ũcio wĩra wa security nĩ wa security, na wĩra witũ naguo nĩ witũ. Andũ arĩa metagwo NCIC rĩ, nĩo mena rũtha rwa hate speech, maũndũ marĩa mothe marario ma kũhinyĩrĩria mũndũ na matarĩ na matarĩ thĩinĩ wa watho, nĩ makũrumana kana mangĩtũma mũingĩ ũgayũkane. Aitha ona ũgayũkane kĩkabira kana ũgayũkane kĩ athuri na atumia, yuthi na andũ ethĩ, yuthi na andũ akũrũ, harĩa hothe mũgayanĩko ũngĩũka, NCIC nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩku ũcio. Ũguo rĩ, tũtiraruta wĩra tũrĩ ithuika. Ta rĩu rĩrĩa tũreke, he mũthenya twĩrĩga gwĩka briefing na twekire na Inspector General of Police na tũgĩcoka tũgĩka na chairman wa NCIC. Nĩkĩ? Tondũ kila mũndũ ena itemi rĩake na nĩmeyaririe na ithuĩ tũkĩyaria ũrĩa tũgwĩka, nao makĩyaria ũrĩa mũgwĩka, na nĩ coordination ĩyo no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa macinani. Ũguo andũ mũingĩ ndũbatiĩ kuona ta IEBC ĩkirĩte, tondũ tũraruta wĩra na institution icio icio cia ciĩkĩrĩtwo nĩ katiba itũ na watho, nĩgetha tũrutithanie wĩra, o mũndũ anyite itemi hake, nĩgetha harĩa tweta security nao magoka magatũteithĩrĩria, harĩa tweta NCIC magoka magatũteithĩrĩria. Ta rĩu nĩ njũĩ NCIC nĩ ĩkoretwo ĩgĩta andũ acio marĩhaga ngũĩ, yamamenya nĩ metaga na magacirithio na magagĩtuĩrwo matua marĩa matuĩrĩirwo. No mũingĩ naguo wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũ-report na gũka gũtuĩka ira thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ cira, gĩtũmi kĩa macira maingĩ magwo na igoti-inĩ ĩkoragwo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo witnesses, aira. Ta rĩu no ũke andũ no mauge na mauge ĩhĩ nĩ kũrekĩkire ngũĩ, no ũngĩcoka, reke ngwĩre Oscar, ũthi kũrĩ andũ acio morie, tauga ũrute ũira uge nĩ wonire ng'ania agĩka ũna na ũna, wonaga andũ acio meka atĩa? But at the Bora. same time, Madam Commissioner, IEBC, kĩrĩa kĩratũma hihi ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo, reke heane mũhiano na case ĩrĩga mwĩrĩga kwanĩrĩra ya kũrĩa Kasipul, na nĩ kwarĩ na ngahĩha yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ, na mũgĩcoka mũkĩanĩrĩra mwĩ ta kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo kũramata mĩtugo ya ateti atĩ o candidate ekũrĩha ciringi mirioni 1, na gũkĩgĩa na mateta ma atĩ hihi IEBC yonekana ta yaheana ihera rĩnini mũno harĩ mũndũ rĩngĩ ũnyitĩte itemi kũringana na judgment ĩrĩa mwakĩheanĩte nginyagia gũkorwo muoyo wa mũndũ. IEBC hihi nĩkĩ ĩronekana ta ĩrahũthia ũhoro ũcio hanini? Wa mbere, mirioni 1 ti ciringi 2, my good brother Oscar, ti ciringi 2. Ũngĩringithania na muoyo wa mũndũ. Ona muoyo wa mũndũ ona ndũrĩ price, by the way, ndũrĩ thogora ũngiuga atĩ ũũ nĩguo muoyo wa mũndũ ũngiuma. Perhaps expectation rĩngĩ ĩngĩarĩ mũndũ ta ũcio as a learning experience, mũndũ ta ũcio rĩngĩ arũgamio gũthiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa. Wa mbere rĩ, okorwo nĩ wathomire judgment ĩyo itũ, twaugire atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma tuge andũ aya nĩ mekire mahĩtia rĩ, ti atĩ nĩo moraganire, sio wao, na gũtiagĩire mũira ũgũka akiuga atĩrĩrĩ, ng'ania nĩwe ndamuonire agĩtema ng'ania. Nĩ andũ angĩ moraganire, ti aya, tio manyitĩte mabanga makĩũragana. No itemi rĩrĩa matemire rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo campaign schedule. Campaign schedule rĩ, nĩ mũtaratara wa campaign ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, harĩa ũbatiĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na IEBC na candidate maikaraga thĩ marĩki nomination ciathira makaiguithanĩria, we Oscar, mũthenya mũna ũgakorwo Kasarani, na ndĩ wĩ Kasarani ngakorwo Uhuru Park, nĩgetha tũtikanyitithanie supporters aitũ mathi makĩhĩtũkanaga, makĩkaga maũndũ, makĩrumanaga, magĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Tukama separate na schedule, tukamera waikara mwena waku na mũthenya, na ũngĩenda gũcenjia rĩ, no nginya ũheo rũtha nĩ returning officer nĩgetha amenye kana he mũndũ ũrahĩtũkĩra njĩra ĩyo ũrenda gũthiĩ. Rĩu mahĩtia marĩa mokire harĩ andũ aya erĩ nĩ o erĩ rĩ mathire itũra rĩmwe na gũtirĩ wabatiĩ gũkorwo arĩ itũra-inĩ rĩu. Rĩu supporters ao magĩka atĩa? Makĩgũthana na magĩ crash, na hau nĩho njũragano yonekeire. No tũtingĩmaigĩrĩra, tũtingĩoya mahĩtia ma kũragana mothe tũmere we nĩwe woragana, tondũ tio mekire atĩa. Na tondũ ũhoro ũcio nĩ wĩna security agencies na nĩ investigation nĩ irathiĩ na mbere rĩ, tũtingiuga nĩo makuĩte mũrigo me wothe, no nĩ matemire itemi tondũ wa gũkorwo nĩ mathire kũrĩa gũtagĩrĩire, kũringana na schedule ũrĩa yatariĩ. Na erĩ noguo mekire, nĩho supporters mekire atĩa? Mokire makĩgũthana. Ũguo ndũngĩakĩmaigĩrĩire mũrigo wothe, na nĩkĩo twamabainire na magĩcoka magĩcaina kĩndũ gĩtagwo peace charter. Nĩ muonire magĩcaina na magĩcoka makĩdeclare Nĩguo candidate makũruta akinye handũ atĩ nĩ agirio kũrũgama kana gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ candidate, abatiĩ gũkorwo ekĩte ihĩtia rĩhana atĩa? Abata tarĩu korwo nĩ mũndũ ũcio wonirwe na banga akĩũragana rĩ, you see, hau hatikĩrĩ ũndũ wa kwarĩrĩria. If one of the candidate was seen, niwe ona video ĩngĩũke kana kũgĩe mũira ũgũka kuga niĩ nĩ ndamuonire niwe woire banga ngĩka whatever, rĩu nona hau nĩ egwĩka atĩ. Secondly, ta rĩu no mũndũ ta rĩu rĩ, ta rĩu harĩ andũ ma disqualified 2022, mũndũ akerwo arĩhe faini ta ĩyo akarega, akarega kũrũmĩrĩra watho na itua nĩ rĩtuirwo. Haya, mũndũ akagiria arĩa angĩ personally, akagiria arĩa angĩ, andũ arĩa angĩ ma kana akabanga na gũkagĩa na ũira atĩ nĩwe ũbangire. You see, he difference ya correlation ya andũ macemania na he difference ta rĩu kũgĩa na evidence Oscar nĩwe waikara thĩ abanga mũndũ ũgwĩtwo James oragwo na nĩ kwĩna evidence atĩ nĩwe wabangire na ũgĩtũmana. You see, that is different. Yeah, no ĩno ya correlation rĩ, there must be a burden of proof. All right. Na kũgĩa mũndũ wa proof without reasonable doubt that you are guilty, that you are the one who actually caused the death. No rĩu ithuĩ kĩrĩa twamabainagĩra na evidence ĩrĩa yarĩ ho rĩ, nĩ atĩ nĩ maregire kũigua watho wa returning officer matige, tondũ korwo matiaumire mathiĩ itũra rĩu mathire magĩthiĩ gũcemania othe rĩ, no gũkorwo andũ acio matingĩakuire. All right. Ona okorwo ti kũbanga mabangire, gũkorwo ho kũu nĩkuo gwatũmire ithuĩ tũmabaini mbeca ta icio. All right. So in the case of Kabuchai, nĩ mwĩkĩte any preliminary investigation? Nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twĩkaga investigation na pia tũka expect onaguo mũingĩ rĩ nĩ ũkuga, tondũ ona kũu Campspool no twekire investigation, nĩkĩo twaumire na verdict ĩyo. Ona kũu investigation citũ no iragĩthiĩ na mbere. All right. Ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa kambĩini, naguo mũraũthima atĩa, tondũ kwĩna mateta atĩ kũndũ kũmwe na kũmwe mbeca nĩ ciraitangwo ũru mũno, rĩngĩ nĩ maabitha a thirikari mũno mũno, na gĩcigo kĩa mbere nĩkĩo kĩramũrĩkwo. Wa mbere rĩ, na ngwĩciria nĩ warũmĩrĩire judgment ĩyo Oscar, tondũ ndakuonire. Twaugire atĩrĩrĩ, evidence ĩrĩa yarehirwo ya government ya Homa Bay nĩ twamĩrorire na tũgĩ-condemn na tũkiuga, tũgĩ-condemn tũkiuga aruti a wĩra a mũingĩ matibatiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa kambĩni, resources na ngari cia mũingĩ itibatiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa kambĩni. Ũguo rĩ, mũrũgamo wa IEBC nĩ atĩ resources cia thirikari, kana nĩ ngari, kana nĩ mbeca, kana nĩ officers, nĩ maobithaa ma thirikari matibatiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa kambĩni. No ũcio nĩ watho, na ũcio nĩguo tũ implementaga. Na tondũ no cirahũthĩka ona tũkĩaria ũmũthĩ, nĩ tuonete atongoria matinda kũrĩa kwa mũhiano mbere no deputy president na atongoria arĩa angĩ a thirikari, CS Rũkũ, mũhotaga atĩa kũramata watho ũcio ũkĩrute wĩra? Kũramata rĩ, nĩ hagĩa na evidence, na nĩho ndĩrakwĩra. Ta rĩu nĩwona ũguo ũroiga, ingĩkwĩra Oscar, rehe evidence mbeca nĩ iraheanwo ũmũthĩ, ũnjĩre na wĩkĩre clip harĩa ũnjĩre nĩ mbeca iraheanwo, na ũcoke ũke ngwĩte rĩu nĩ wandehera clip ĩyo ngwĩte ũrute ũira uge nĩ ng'ania nĩ ndamuonire nĩgetha tuoe ikinya. No nĩwona rĩu Kenyans maugaga rĩu ũguo ũroiga, na watho wa ithurano rĩ wakaga na evidence, ndũngĩgira mũndũ. No Madam Commissioner, deputy president rĩrĩa athiĩ kũu rĩ nĩ deputy president, na ndĩraigua ũkiuga ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra a thirikari, kana hihi ũrenda hihi ũtaũku waguo nĩ atĩa? There's a difference between politicians and civil servants. Politician nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho kũhũra siasa. All right. Mũndũ wothe mũthure, mũndũ wothe watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. CS nĩ etĩkĩrĩtio? CS ndetĩkĩrĩtio. Na nĩ tũramuona kũrĩa Embu akĩhũra siasa. CS ndetĩkĩrĩtie kũhũra siasa. Na nĩ tũramuona kũrĩa Embu akĩhũra siasa. Rĩu rĩ, condemnation ĩyo rĩ, the condemnation we have given ya kuga aruti a wĩra a thirikari, CS ti mwana siasa. CS nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ. No rĩu rĩ, evidence ĩyo ndũkĩrehe na uge rĩu rĩ. But evidence ĩ kũndũ guothe, Madam Commissioner. Ta rĩu niĩ ndimuonete, to say the truth. Ona onanĩtio nginya nyũmba-inĩ cia mohoro kũndũ guothe akĩaria. You are assuming atĩ ngũthiĩ ta rĩu ingĩ tua ndĩrutaga information nyũmba-inĩ cia mohoro rĩ. How I have to authenticate also. To nyũmba-inĩ cia mohoro rĩ, onacio rĩ nĩ ikũbatara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. So in the event tuge kwa mũhiano ta thaa ici tũrĩkie mĩario ĩno haha, na thiĩ ngũtũmĩre video clips ciake akĩaria kũu rĩ, nawe ũke ũrute ũira, tondũ video clips icio rĩ nĩ gũcirora ngũcirora nĩgetha rĩrĩ ingĩ no ikorwo AI. For example, by the way, thikũ ici ona video clip We nĩ wonire andũ rĩmwe mũndũ ona ũngĩtĩkia nĩ ama, tondũ imwe by the way ona AI ũmenye ĩrĩ o kuo, na rĩmwe ihana tarĩ ciama. Ta rĩu ngĩũka he mũndũ kũhũragĩra thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte ng'ani ũrĩa araugire? Na niĩ nĩ nguonete kĩrĩa kĩu gĩstampĩtwo fake, ona ga clip kau, no nĩ mũndũ ũcio nĩ egwĩtĩkĩtie that is the truth, egwĩtĩkĩtie nĩ ma ũguo nĩguo mũndũ ũcio augĩte, no nĩ tiguo ekugĩte. Rĩu rĩ, evidence no nginya na kũgĩa Kenya, akenya nĩ matige kwaga ũigĩrĩrĩki wa gũka kuga atĩ this is our nation, mahĩtia nĩ marekĩka, reke tũrehe twĩke atĩa, nĩ niĩ ngũbaira njoke buatĩrĩre njoke, you see. So Madam Commissioner, up to where we are, IEBC ndĩũĩ atĩ CS Ruku nĩ arahũra campaign Embu, up to where we are? Which is our means of knowing, because knowing is different from evidence. That's exactly what I'm telling you, yeah. Harabu rĩ, tua nĩ ndamenya we tiwe ũkĩbatiĩ ũke, tondũ we nĩwe muonire rĩ, ũrĩa uma ho no nginya ũke uge atĩrĩrĩ, nilimuona akifanya ABCD. But generally speaking, we have condemned openly, nĩ tũkondemete na tũkauga nĩ mahĩtia mũno mũruti wĩra wa mũingĩ kũhũthĩra resources ciake na mbeca cia mũingĩ, aruti a wĩra othe a mũingĩ matibatiĩ gwĩka ũguo. IEBC ĩta custodian ya watho ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũtabatiĩ kũhũra kambĩini ndarahũra rĩ, makĩria ma gũ-condemn nĩ atĩa ũngĩ mũbatiĩ gwĩka hihi hangĩkorwo hatirĩ na mũndũ ũramũrehera ũhoro ũcio? No nginya kũgĩe na mũndũ ũgwĩtĩkĩra kũruta wĩra thĩinĩ wa ndeto icio, na tondũ rĩrĩ nĩ waigua he kĩndũ gĩtagwo code of conduct. Ta rĩu ũngĩta mũndũ code of conduct ũtarĩ na evidence rĩ, ũmũrehere clip ya uge ti we rĩ, na ĩkorwo rĩngĩ nĩ ma ti we rĩ. Mũtikona maabithaa kũrĩa ground, tuge kwa mũhiano rĩrĩa campaign ĩrathiĩ na Returning mbere? officer akĩrĩ kũu na nĩwe ũkandemaga na nĩ angiragia, na nĩ tugĩte ũguo maita maingĩ. Koguo nĩ akoragwo onete by the time aragiria? Yes, okorwo nĩ Ara-condemn. onete, akorwo nĩ onete nĩ agiragia. So rĩu That no is the work of the returning officer. Rĩu no tuge returning officers maragiria no makarekereria maũndũ macio mathiĩ na mbere? Ti kũrekereria mararekereria, gũtirĩ mũndũ ũrekereirio. Watho nĩ watho na no nginya ũrũmĩrĩrwo. Yes. Alright. Yes. So in this case nĩ ũrarũmĩrĩrwo? Angĩkorwo ndũrarũmĩrĩrwo rĩ, then we need harabata angĩkorwo he handũ watho ũtaraunwo rĩ, tũrabatarania mũndũ tawe abaire akiuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩronire watho ũkiunwo, tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie returning officer aitũ nĩ maragiria na mageka maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũgiria maũndũ matabatiĩ gwĩkwo matigekwo. Ĩĩ. Alright. Reke twambe tũmũrĩke ndeto ĩngĩ ĩrĩ o haha ũguo, na tũgũthiĩ oro ĩmwe kwa ĩmwe nginya o kũu kaunti-inĩ oro ĩyo ya Embu. Kwĩna issue ĩngĩ ĩrĩizĩtwo kũu, Madam Commissioner, na nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie nayo kana hihi nĩ ĩkinyĩire IEBC na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ũhoro wĩgimaine na ũmwe wa ahũranĩri etagwo Leonard Leo Muthende, ũguo nĩguo akĩũĩkaine. No kũringana na ũhoro ũrĩa ũkoretwo wĩkuo na maratathi ma EACC, na ndikĩũĩ kana nokorwo nĩ makĩmũkinyĩire kana matikĩmũkinyĩire, kwĩna mateta ma atĩ ona nĩ acenjetie nginya rĩtwa kũgerera gazette notice thutha wake gũkuruhanio na ngukumio ya ciringi milioni 643. Ũhoro ũcio hihi nĩ ũkinyĩte IEBC? Tũtikinyĩte, rũkinyĩte no kũwĩigua ũguo ũrauga, na ngona gũgĩcirculate gũkĩrwo atĩ IEBC nĩ yakirire mũthuri ũcio aranĩre gĩthurano ĩkĩmenyaga. Ithuĩ tũtioĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩarehirwo nĩ mũndũ o wothe auge atĩ ũyũ ahana ekĩte oigĩte. Na namba igĩrĩ, ũhoro ũcio also no wega kũmenya institution ya IEBC no toyo ĩroraga maũndũ macio, kwĩna EACC ĩyo, ũguo nĩ mena ũigĩrĩrĩki wa kuga mũndũ ũyũ ti mwega ekĩte augĩte. No rĩu rĩ, they remain allegations o ũrĩa njugire, tondũ ũtarĩ na evidence na kĩndũ ũreheirwo rĩ, nona ũhoro ũcio nĩ allegation. Namba igĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũtha rwa gũcenjia rĩtwa angĩenda, ũguo ndũngĩnyitithania gũcenjia rĩtwa na ũndũ mũndũ ekĩte. Mũndũ angĩenda gũcenjia rĩtwa, bũrũri ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũcenjie rĩtwa na wĩke deed poll na ũcoke ũcenjie rĩtwa uge ũrĩa ũgwĩtwo. Ũguo rĩ, ti wega kũnyitithania maũndũ macio merĩ, tondũ mũndũ ena right separately ya gũcenjia rĩtwa. No rĩu hangĩkorwo hena evidence na maũndũ mangĩ rĩ, macio matiarehirwo, returning officer ndarehirwo, na gũtirĩ mũndũ wabairire cira akiuga anything ũguo rĩ, ndũbatiĩ gũthiĩ ũkĩ witch huntaga andũ, tondũ rĩu IEBC rĩ, IEBC is not supposed to witch hunt people. Ndũngĩthiĩ ũgĩethagĩrĩra andũ mahĩtia kĩrĩa, ũcio nĩ wĩra wa EACC na borithi. Wĩra witũ ithuĩ nĩ kũrani ithurano. Ũguo angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ mũndũ arehe rĩ, tũtingĩthiĩ tũgĩethagĩrĩra mahĩtia e mũndũ na nĩkĩ ekĩte. No nginya hagĩe na evidence na mũndũ ũrehire. Rĩu tondũ IEBC nĩyo ĩkĩrĩ na rekondi cia andũ arĩa othe rĩngĩ makĩandĩkithĩtie ta aikia a kura, mũhũranĩri ũcio wa gĩturwa kĩa mbere andĩkithĩtio na rĩtwa rĩrĩkũ? No njage kũririkana tondũ ndiũĩ, kusema kweli sija pay attention, sijui, lakini angĩkorwo nĩ agaikia kura rĩ, no nginya aikie kura na rĩtwa rĩrĩa eyandĩkithĩtie kura-inĩ. No ningĩ no kũratuĩka atĩ hihi ti mwandĩkithia, ti ndandĩkithĩtio gũikia kura kũrĩa. Ta tũtarĩrie mũtaratara wa mũndũ ũbatiĩ kũrũgama, kana nĩ abatiĩ gũkorwo andĩkithĩtio harĩa ararũgama kana ndabatiĩ, nĩ ũndũ wa clarity ya mũndũ. Watho ugaga mũndũ akorwo e mũikia wa kura anywhere, o handũ o hothe bũrũri-inĩ ũyũ. Ũguo mũndũ ndohetwo atĩ no nginya ĩ, tondũ ta rĩu rĩ, no ũkorwo waikĩirie kura Nyahururu, no ũcoke wĩcirie nĩ ũgũka Kĩambaa kũrũgama, na gũtirĩ watho ũkũgirĩtie ndũkarũgame Kĩambaa angĩkorwo nĩ ũhingĩtie maũndũ marĩa mothe ũbatiĩ kũhingia. Ũguo rĩ, macio ti mahĩtia gũkorwo atarĩ, ndikĩũĩ kana nĩguo ndandĩkithĩtio kũu. No ũkorwo hihi nĩ andĩkithĩtio kũu, ndirĩ na ũira kana ndandĩkithĩtio kũu kana andĩkithĩtio kũndũ kũngĩ. No na angĩkorwo andĩkithĩtio kũndũ kũngĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩmwĩkĩrĩire watho atĩ ndangĩhũranĩra gĩturwa o handũ harĩa hothe angĩenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Alright. IEBC ĩkĩhetũkia andũ arĩa magũikia kura ĩkaga gĩthimi kĩhana atĩa? Andũ arĩa magũkorwo me irebe-inĩ? Andũ candidates? Candidates. Ũthuthuria wanyu ũkoragwo ũthiĩte to what extent? Nĩguo rĩu chapter 6 ĩrĩa ĩragwo ĩkorwo atĩ nĩ ĩrathingatwo. Ũthuthuria witũ umaga na ũrĩa wa mbere kĩrĩa maratathi marĩa tũkwĩrĩte ũihũrie, ũihũrie ũrĩa magĩrĩire, ũcoke ũkorwo wĩ mũikia wa kura o handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri, ũcoke ũkorwo nĩ warehe fomu cia clearance cia different iria ciagĩrĩire, na wĩke self declaration onawe ya kuga maũndũ marĩa ndauga haha na marĩa njĩkĩte, tondũ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio nake yarie. Wona weka ũguo ithuĩ tũkagũkiria, no kũngĩgĩa mũndũ ũngĩ warehe ũndũ ũngĩ tũgakĩamba kũrũgamia, tũgĩe na cira tuone maũndũ marĩa marehwo kana nĩ mama marĩa marehwo, na tũrore watho ũrĩa ugĩte. Tondũ rĩmwe no ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, ng'ania rĩ nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ na mũndũ atapruvĩtwo atĩ nĩ mwĩhia, watho na constitution nĩyo yugĩte mũndũ ũcio etĩkĩrio aume magoti mothe, kinya mechanism ciothe cia magoti cituĩke gũtuĩke hatirĩ handũ hangĩ angĩ appeal. Na ĩyo nĩyo case ya ta mũthuri ũcio ũraria ũhoro wake. Tũtirĩ na evidence atĩ cira nĩ wagĩcirirwo ko harĩ cira, tondũ gũtikĩrĩ maratathi marehetwo mbere itũ, na cira ũcio ũkĩrĩka na agĩtuĩka nĩ agĩtuĩrwo cira na atuĩka convicted, tondũ watho ugaga ũtuĩke convicted na ũthiĩ njera makĩria ma mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu watuĩka ũguo nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũtangĩheo ũtuĩke candidate. No rĩu mũndũ angĩrwo atĩ nĩ ekire kĩko no ndathuthurĩtio, akarĩkĩrio na agacoka agatwarwo igoti-inĩ na andũ makaruta ũira na mũndũ ũcio akohwo, agatuĩka ena mahĩtia na agatuĩka convicted na akohwo, ndũngĩmũtuĩra cira, tondũ rĩu ũcio no cira ũrathiĩ na mbere, tondũ finally ona cira ũcio nĩ ũkinyaga handũ ũgateo ũgatuĩka gũtirĩ na ira na gũtirĩ na noguo kwĩrĩtwo nĩ ekire ndekire. Ũguo ndũngĩtuĩra mũndũ cira atatuĩrĩirwo na agathiĩ through magoti-inĩ, ũhoro wa igoti na akarĩkia. Alright. Madam Commissioner, ndona tarĩ very risky harĩ bũrũri angĩkorwo hihi IEBC maũndũ maingĩ marĩa ndĩraigua ũkiuga ũrauga gũtirĩ ũndũ mũngĩka hatarĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũ report yona harĩa rĩngĩ hena information yũkĩte. Ndinakwĩra tũtirĩ ũndũ tũngĩka hata ndiakwĩra ta Kaspoon ithuĩ twathire gwĩka gũtuĩria, haya na cira naguo ngĩcoka ũkĩbairwo, ona ithuĩ no twathiĩte ground na tũgatuĩria na twarĩ na riboti itũ. Ĩno ya Mũthenda hihi out of public concern mwagĩte kũmĩtuĩria nĩkĩ hihi kana nĩ ĩratuĩrio? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo hatirĩ mũndũ ugĩte mũndũ ũyũ atĩ nĩ atuĩrĩirwo angĩka atĩrĩ, you see, ndũtuĩragio ũndũ ũtarĩ na ground, ndũngĩambĩrĩria gũtuĩria handũ hatarĩ na ground. Yeah, tondu hatire mundu warehire hindi yo mundu ucio ekaga atiri na IEBC ndibatiĩ gũthiĩ ĩkĩkaga, what do you call it, snooping into people's thing. Ũgathiĩ ũkĩnungagĩra ũgĩciria ngĩ haha hena mahĩtia, ũgatuĩra mũndũ cira ũtarĩ na kĩ. Ũbatiĩ andũ acio mamũĩ rĩ, na arĩa moĩ mũndũ rĩ, nĩo marehaga kĩ cira. Ndũngĩtuĩria handũ hatarĩ na ground. No nginya wambĩrĩrie handũ hena ta rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ Kaspoon rĩ, kana Kabuchai ĩyo ũrauga rĩ, because nĩ twerirwo nĩ kuma ngũĩ, na ngũĩ ĩyo rĩ, nĩ gũkuire andũ erĩ. Ũguo ndũngĩkira, no nginya ũthiĩ ground wone kũringana na code of conduct nĩkĩ kĩhĩtanire, nĩkĩ gĩthire na mbere, na nĩkĩo rĩu ona cira ũgĩcoka gũka already nĩ twacamonĩte andũ acio. Ũguo korwo hena evidence na harĩ ũndũ rĩ, IEBC ĩna rũtha rwa gũsummon nginya andũ acio marauna code of conduct. Yeah. Alright, nĩ ngatho mũno mũno. Ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, no hihi tũtingĩrĩkĩrĩria itakũhete ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo. Hena issue ĩkoretwo ĩkuo ya wĩyandĩkithia wa andũ, na mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na ona ũgĩthiaga na mbere kwĩna mateta mekuo. Wa mbere nĩ kũrariga nĩkĩ kĩratũma hihi ũhoro wa andũ kũmũrĩkwo ciũma ciao cia maitho ũkuruhanio thĩinĩ wa wĩyandĩkithia wa andũ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere rĩ, kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwĩyũria, Oscar rĩ, nĩ kana ũhoro ũcio wĩ watho-inĩ. He watho IEBC ĩrauna? Henaguo. Anja nĩ ca. Tutira hatirĩ watho tũroina, tondũ section 2A of the Elections Act, wa watho wa ithurano, ĩrauga atĩrĩrĩ, IEBC rĩ nĩ definĩte biometrics, nĩ maũndũ marĩkũ IEBC ĩngĩoya, na yugĩte no woe ciara, fingerprints cia mũndũ, no woe maitho icio ũrauga iris, no woe matũ, earlobes ũguo, na nĩwonaga ta embassies mendete mũno ũhoro wa matũ. No woe ũthiũ wa mũndũ, what we call the face recognition. Ĩgacoka ĩkauga ona no wĩke DNA, ya mũndũ, no ũhũthĩre DNA, na DNA results cikorwo nĩcio ci KIMS-inĩ. Mwacagũrire ritho nĩkĩ handũ ha DNA kwa mũhiano? Wa mbere, reke tũke wa mbere, tauga atĩrĩrĩ, wa mbere twĩtĩkanie atĩ gũtirĩ illegality, gũtirĩ watho tunĩte. Hapo tumekubaliana. Number 2, ũgĩthiĩ hĩndĩ ya ithurano rĩ, tũroya kĩndũ kĩngĩ kĩmwe extra tondũ wa experience. Nĩ ũthiaga ũgakinya handũ ciara, ũgakora mũndũ ciara ciake rĩ nĩ ndinangie mũno, ta andũ arĩa matuaga macani, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno bũrũri-inĩ ũyũ, no thĩinĩ wa mũtuĩre wa macani na mũndũ agakararwo ciara mũno, kana andũ arĩa makeraga nyeni. Nĩ atumia arĩa matũkeragĩra nyeni. Rĩu ciara ciakararwo mũno rĩ, arehe kĩara gĩake rĩ, ũgakora kĩara kĩu gĩtireka atĩa? Gĩtirathoma. Gĩtirathoma. Kĩaga gũthoma rĩ, nĩwona rĩu ũgũthiĩ gwetha mechanism ingĩ, na hau nĩho tũngĩthũrĩra any abuse, hagĩe na abuse. Na process ĩrĩa tũtũmagĩra ciara ciaga gũthoma rĩ, nĩ ndaihu mũno, nĩ ĩteaga ihinda inene nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke kĩ, atuĩke amenyeke. Rĩu ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, ka tũtangĩoya biometric ĩngĩ ikorwo irĩ ici, atĩ ĩno ĩngĩ fail no tuoe ĩno ĩngĩ, nĩgetha tũnyihanyihie kũhũthĩra maũndũ ma manyuo na gũcoka kũhũthĩra mũtaratara mũraihu wa gũkũ recognize, time ĩgateka nyingĩ mũthenya wa gĩthurano, tondũ wakorwo ndũngĩ recognize kana kĩrĩa rĩ, tũkwĩraga rĩu nĩ twagũthoma na ID, tũcoke tũgũtware handũ tũkũhũre mbica wĩna ID ĩyo yaku, tũige rĩu data ĩyo thĩinĩ wa system, na tũcoke tũ confirm. Na rĩmwe na mbica nĩ tondũ macini ĩyo nĩ sensitive rĩ, mbica ona no ĩtĩkie ndagĩka 3 5 tũkĩoya mũndũ ũcio, tondũ tũtirahota ndũrahota we ciara ciaku nĩ iregire gũtũhe gũtũhe results. Ũguo rĩ, hatirĩ ũru wĩho wa kuoya ritho. No nĩ guoya ũcio umanĩte na ũndũ wĩrĩgĩte gwĩkĩka gũkũ Nairobi haha KICC, andũ macokanĩrĩirio makerwo mambĩrĩrie kũmũrĩkwo maitho anga nĩ makũheo mbeca na maũndũ ta macio ũguo. Data ĩyo yoywo hihi ĩkariga ĩrathiĩ kũhũthĩka atĩa? Itũ rĩ, na nĩ watho nĩ ona tũtingĩtĩkĩrio nĩ watho ona hanini twĩke ũndũ na data ĩyo tiga ũrĩa tuoete gwĩka ya ithurano. Ta rĩu biometric gũtirĩ mũndũ ũheagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Biometric ciĩkithagia ithurano. Ona ũngĩũka ũmũthĩ wĩtie register, tũgũkũhe register marĩtwa tu na ID, ona tũtigũkũhe ĩ ng'ima, ona namba ya thimũ tũtikũmĩheana ĩ ng'ima, nĩ tũgũtinia. Nĩkĩ? Tondũ data ĩyo rĩ, watho wa data protection ugaga woya data Woe tondu wa gĩtũmi kĩrĩa woya. Na ndũngĩheana data ĩyo ĩthiĩ he mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ tũkoragwo na safeguards nyingĩ mũno ũhoro wa data. No nĩ wanyita kĩrĩa gĩtũma kĩratũma twende kuoya another extra. Na turoya ĩyo ĩmwe na no igua twĩtĩkĩirio anga ithano ithathatũ. No tũtiroya icio ciothe, tũrongerera o ĩmwe tu. Nĩgetha in case na tũtige na nĩgetha progressive rĩ tũthiĩ tũnyihĩtie ũhoro wa gũtũmĩra manual. Ũndũ wothe manual tuĩke digitalized. All right. Nĩ ngatho mũno mũno Madam Commissioner, ndĩrenda ngũhe ihinda rĩrĩ uge ũhoro tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩte ũguo makunderete. Ũthiĩ uge ũhoro nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nguga ũhoro na kuga atĩrĩrĩ Oscar, andũ arĩa mena kũrĩa kũrathuranwo meyumĩrie na njĩra nene nĩgetha mathure atongoria ao. Namba igĩrĩ nĩ ngwenda kuacua andũ acio othe kũrĩa marĩ na ateti arĩa othe mara participate kinya candidate atĩ gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩgũkorwo kĩna waraganu na ũndũ andũ mekuona wazi atĩ hatirĩ ũndũ ũrahithwo. Ũguo magĩũka andũ magĩũka gũthurana makorwo moĩ kura yao nĩ ĩgatarwo. Nĩ ĩgatarwo harĩa mamĩikĩria, harĩa kũrĩa ũrĩa maikĩria nĩwe ũgatarĩrwo kura ĩyo. Wa mũico nĩ atĩ wona nĩgetha mamenye nĩ gũgakorwo na waragania rĩ, fomu yarĩka yarehwo tallying center ĩyo ya for example ikoragwo A series 37, 38 icio 36 icio yarehwo rĩ kũrĩa ĩgakorwo ĩgĩtarĩrwo nĩ ĩgacikanwo harĩa no rita rĩrĩ tũgamĩcikanĩra harĩa he returning officer harĩa tallying center nĩ ĩgacikanwo na ĩtũmwo into a public portal. Ũguo rĩ mũndũ ũkenda gũtara kura kinya station ya Kameme muone kana kura ũrĩa ciathiĩ nĩ mũgakora fomu icio ha tũgaciĩkĩra hau. No rĩu rita rĩrĩ tũtigũciĩkĩra kuma polling station tondũ wa mĩtambo. No thaa ici presiding officer akinya ũguo ũndũ wa mbere nĩ gũ-scan fomu ĩyo na kũmĩtũma thĩinĩ wa public portal. Ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtakeyonera gĩthurano ũrĩa gĩgakorwo. Njoke ndĩmere matũme agent nĩgetha andũ othe makona. Na wa mũico gũkorwo na thayũ, andũ makorwo na thayũ hĩndĩ ĩrĩa tũraikia kura na gũtikagĩe mũndũ ũkũhingĩrĩrio ũrĩa ũrenda gũikia kura. Na wa mũico kabisa kabisa, kũrĩa gũtarĩ na gĩthurano rĩ andũ meyumĩrie moe kura. Asante. And I'm talking to the youth also. Meyumĩrie moe kura. Thank you mũno mũno Madam Commissioner nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ twagĩkorwo na ihinda rĩa kwarĩrĩria ũrĩa nayo IEBC ĩkĩharĩirie ithurano-inĩ ici nini ciragĩũka. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩamba kũrĩkĩrĩria itĩna rĩrĩ nĩguo tũnengere Gathoni wa Ng'ang'a nake agĩtũmenyithie nĩ atĩa bũrũri wa gĩtinda. Thutha-inĩ ũcio nĩ tũkũnyitanĩra na Jeremiah Kioni, Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, ũteti wa ithurano nini naguo ũikarĩte atĩa. Ndũgathengie mũtambo. This holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want here can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *4 487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value hii Krisi upate furaha. This festive season, dial star 423 hash to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial star 423 hash to get or stay connected to DSTV Access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV Value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. Kameme kayo moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ni Jumamothi mweri 29 Novemba haria Sports View Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkũcemania na njata cia Wayne Samido, Jose Gatutura, Tonia, Prince Ida, DJ John Falme, Waja Asali, Sameiro Gonage. Kuingira Mwijoyo Festival ni Aliba shiringi 1,000 kihingo-inĩ 1,500 no ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Mlima meets Lakeside, one stage, mad fun. Kuma Kirinyaga kiri Biroiro kia Njahi mũtambũrũko wa Nyandarũa ũrerorera Kameme TV. Nĩ ngatho nĩwe gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Twambe tũtithie oro hanini ndereti itũ hwainĩ ũyũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka 30. Twambe tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko witũ watindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. Mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro ma baratha ya Kameme. Borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake taũni-inĩ ya Narok, gũkũ kambĩini cia ithurano nini iria itanyĩtwo kũhanĩka kana ga kiumia gĩkĩ igĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ. Arutani a JSS kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na Bomet kũruta mũkana wa gũkaga kũhingũra thukuru mwaka ũkĩte angĩkorwo kamĩtĩ ya TSC ndĩgũkorwo ĩmahete marũa ma kwandĩkwo wĩra. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kuga abitha wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru. Na arĩmi a mũcere kuma itũũra-inĩ rĩa Cũmbĩrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩmakaĩte nĩ kwaga gũthondekwo kwa barabara ĩrĩa ĩgereire mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ ũrĩmi wa mũcere. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mũtondereri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa mũthia wa kambĩini cia ithurano nini iria itanyĩtwo gũgatabanio kana ga kiumia gĩkĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ekorire haceke thutha wa maabitha borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũgiria Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake kũingĩra taũni-inĩ ya Narok kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa Narok taũni Douglas Masikonde. Na mamahanĩkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya IEBC yugĩte meharĩria nĩ makinyanĩru ĩndĩ makarutĩra mũkana arĩa marĩ na njama ya gũthararia ithurano ici atĩ nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Ndũng'ũ aratarĩria, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ atongoririe mbatoni ya kĩama kĩa UDA mwena wa Mbeere North kũhũrĩra ndebe Leo wa Mũthende. Mbica ici cia maabitha a borithi marĩ kĩrigĩrĩrio kĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũingĩra taũni-inĩ ya Narok nĩcio itũngire mbũtũ ĩno. Rusha! Rusha! Igeria rĩake rĩa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP Douglas Masikonde rĩgĩtubio kwa ihinda o inini, ona gũtuĩka Gachagua nĩacokire gũkĩria maabitha aya wara. Gachagua rĩu orĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra njĩra cia kũguoyohia arĩa mataranyitanĩra nao kĩũteti, gũkũ agĩũkĩrĩra President William Ruto igũrũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũhũthĩra mbũtũ cia ũgitĩri. Kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Masikonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Harambee! Masikonde anatosha, atoshi? Aingie asiingie? Muthende ni fire si fire. Muthende ni noma si noma. Kaunti-inĩ ya Embu mathaa manini mbere ya kambĩini cia ithurano nini cia Mbeere North itirihĩtwo, ang'ethanĩri matire makĩmatha ũnyiti mbaru. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩthiĩ na mbere kũng'ethera Gachagua na mĩario gũkũ akĩũria aikari magathura mũhũranĩri wa UDA Rio wa Mũthende. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende? Aende asiende? Wacha nione wala anasema aende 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 aende. Na kuona Gachagua kũgerera ceceni ĩmwe ya redio nĩ arahithũrire kũrĩ na njama ya gũthararia ithurano ici. Kindiki nĩ ahete mũkana arĩa marathugunda njama ĩno. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa. Mwena-inĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, mĩtaratara yothe nĩ mĩgacĩrithie ya aramithi gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkĩũria ahũrani mahĩmbĩrie ũigĩrĩrĩki na mawatho ma ithurano. Mission ya IEBC Nĩ geretie na nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo nĩ tũhete material ciothe iria tũkoretwo tũkĩenda ciĩtagwo strategic na non strategic. Strategic nĩ iria atĩ gĩthurano gĩtingĩthiĩ na mbere gĩtarĩ ho, ta ballot papers na macini cingĩ ciĩtagwo Kenya Integrated Electoral Management System, na ciothe nĩ iharĩirio na nĩcio irathiĩ na mbere na kũharĩrio nĩ maobisa aitũ a mwena wa computer IIT kũrĩa Chicago Girls na nĩo tallying center itũ. Kaunti-inĩ ya Kakamega, mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa DAPK gĩcigo-inĩ kĩa Malava Seth Panyako nĩ ahũrĩtwo njeki thutha wa kĩama kĩa ODM kwĩranĩra nĩ maramũnyita mbaru na mĩto yake. Hiyo timu ya Ndagwa haijakubali sisi kufanya nao kazi. Si ni hivyo? Wametembea, wamekaa kwa nyumbani kwetu, wameandaa mikutano yote bila sisi. So mimi nimetafuta watu wangu 420 delegates ODM Malava yote. Tumeamua mbele ya Mungu tarehe 27 mwezi wa 11 sote tunapikia Mheshimiwa Seth Augustine Panyako. Kuwa mwena wa Magarini Kilifi, mũmbunge wa Nyari Mohamed Ali ũrĩa wathurirwo na tigiti wa UDA yumĩrĩtie kũhũrĩra marebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DCP Stephen Kenga. Tarehe ya kupiga kura wakija watakuja na pesa. Mnisikize vizuri. Watakuja na nini? Pesa. Msibabaike. Kaunti-inĩ ya Nairobi, ambunge James Gakuya wa Embakasi North, Amos Mwago wa Starehe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda matinda Kariobangi North makĩendia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA na kĩama kĩa DCP David Wanyoike. Mĩhang'o yothe ya kambĩini ĩbatiĩ kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ thinacara warĩ kũringana na mawatho ma kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩtigana na icio, arutani a JSS thĩinĩ wa icigo ngũrani bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũtabania mĩrũrũngano makĩhinyĩrĩria thirikari ĩmahe kandarathi cia wĩra wa gũtũũra, no nĩ thutha wa kandarathi ya mwaka ũmwe magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kũinĩkĩrĩra mweri ũyũ. Arutani aya maugĩte marĩtabanagia mĩrũrũngano ya oro mũthenya makĩruta mũkana wa gũgathararia mathomo kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte thutha wa kũiga mĩro thĩ. Kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna hĩtũku, arutani a JSS arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano ya o mũthenya guothe bũrũri-inĩ magĩthing'ĩrĩria thirikari kũmahe marũa ma wĩra ma gũtũũra, na ũũ nĩ thutha wa kandarathi yao ya wĩra ya mwaka ũmwe kũinĩkĩrĩra mweri ũyũ. Ũmũthĩ arutani aya kuma kaunti ya Nairobi na kaunti ingĩ iria irigicĩirie matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC makĩenda gũthikĩrĩrio na kuga thirikari nĩ yamakungĩirie wara. Nilisikia rais akisema aliagree na interns waende 2 years. Nani aliagree na rais waende 2 years? Nani? Nani? The contract, the way it was reading, it is non-renewable. Not unless I don't understand English. Hamwe na mateta maria megũkinyĩtie wabici-inĩ ĩno nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩrĩhwo o mweri. Mimi sina uwezo wa kuona, na hii serikali waliniajiri kwa internship for 1 year kunilipa 17,000. 17,000 nataka mtu wa kunishika mkono, anataka nimlipe 5,000. Anataka mtu wa kunisaishia, kwa maana nimeandikwa kwa shule ambao wale ambao wanaona niko na wanafunzi 400 kwa darasa moja. Nikisaishiwa hiyo ni 10,000. Nabakisha nini? 2,000. 2,000 itanilisha. 2,000 itanilipia rent. Hawa walimu hawana medical cover. Comrades power. Power. Hawa walimu hawana transport cover. Comrades power. Power. Arutani aya maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩtekumũkania na kũheana mũrũgamo mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtumũra wagagu. The CS John Mbadi in a local station said that he has 5.6 billion to confirm the interns. Where did the money go? Comrades, confirm! Confirm! The silence is raising anxiety among us, and all we are requesting is let the government speak and come out clear about our confirmation. Kaunti-inĩ ya Bomet, arutani aya manyitanĩire na atongoria a kĩama gĩa KUPPET na kũhinyĩrĩria mũrũgamo o ta ũyũ. All our intern teachers are doing a great job, but it seems that the Teacher Service Commission is not aware of their role. There is nowhere in the law, in the Constitution of Kenya, that talks about elongation of intern. Intern is equivalent to one year. Despite our hard work and contributions, we continue to face uncertainty about our employment. Yes. We urge the government to take immediate action to confirm interns teachers as soon as possible, to be precise, before January 2026. Rĩu arutani aya nĩ marutĩte mũkana wa gũkaiga mĩro thĩ kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte, makiuga matiraregeria mũrũgamo wao ona kana kũguoyohio nĩ ũndũ o wothe. We are the implementers of CBE. And if you will not confirm us, there is no science next year. Comrades, are we going back? No! Comrades, are we going back? No! Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Igoti nene nĩ rĩathanĩte cira wa Agnes Wanjiru mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ mũmbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha mĩaka 12 mĩhĩtũku ũkagwetwo tarĩki 16 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Mbere ya igoti rĩrĩ mwena wa thitango nĩ ugĩte mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno Robert James Parkes wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi ya Ngeretha rĩrĩ etereire meharĩria ma cira ũyũ mambĩrĩrio tarĩki 9 mweri ũkĩte bũrũri-inĩ ũcio. Kia Agnes Wanjiru mũirĩtu ũrĩa kũrerĩkana oragirwo nĩ abitha wa mbirarũ kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha mĩaka 12 mĩhĩtũku kĩahota kuonekana warĩ thutha wa mũcirithania wa igoti nene Alexander Muteti gwathana cira ũrĩa ũrigicĩirie njũragano ĩno ũkagwetwo tarĩki 16 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. This court will grant a mention date for 16th of December 2025 so that the court can be updated on the progress in the extradition matter that is being undertaken in the UK. Itua rĩa Muteti rĩũkĩte thutha wa mwena wa thitango kuga atĩ mwĩkũĩrwo Robert James Parkes wa ũkũrũ wa mĩaka 38 arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. So thank you, Ms. Gikui and your office. Follow up on the matter. I think we are in a good space now. Kũringana na mwena wa thitango igoti rĩa bũrũri wa Ngeretha nĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria meharĩria ma cira ũyũ tarĩki 9 mweri ũkĩte. Igoti nĩ rĩtanyĩte kũheo mwerekera nĩ mwena wa thitango igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma meharĩria ma cira ũyũ na makinya marĩa magatacũkio megemainie na gũkinyia mwĩkũĩrwo ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba a bamĩrĩ ya Wanjiru kũhĩtũkĩra wakiri wao nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha, ũndũ ũyũ ũkĩonania kamweneni ga gũkinyanĩra gwa kĩhoto kĩao. The wrong hand of justice has finally gotten up with the suspect. The wheels of justice are moving properly thanks to the Kenyan government and the cooperation of the UK government regarding this matter and ensuring that justice is done. We are now positive that finally we'll be served justice after waiting for that long. Wanjiru arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 21 na nyina wa kana ka mĩeri 5 rĩrĩa oragirwo na mwĩrĩ wake kuonekana itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko hakuhĩ na mũkawa ũmwe mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera itua rĩake rĩa gwatha thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi ithamĩrie akaunti ciacio cia bengi kuma bengi ya Cooperative nginyanagia bengi-inĩ ya Sidian, akiuga akinyanĩirie itua rĩrĩ kumana na umithio ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩkwamũkĩra kumana na thamo ĩno. Sakaja auma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mahinya kũrĩa ang'etheirwo nĩ ciũria ici, no ĩndĩ ndũgamano yeyumĩria gatagatĩ ka Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na Richard Onyonka wa Githii arĩa mekwendaga Sakaja atarĩrie wega gĩtũmi kĩa itua rĩrĩ na maseneta arĩa mekwendaga atiganĩrie ciũria icio kuona itiuma mũbango-inĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gĩgũtanyĩtwo kũmũrĩka mũigana wa tabarĩra cia kaunti iria ikoretwo irũgamĩte ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũrĩhi wa mathirĩ marĩa makoretwo mathianĩrĩire nginya gĩkĩro gĩa ciringi birioni 118 rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. No itua rĩake rĩa ica ikuhĩ kũrĩa arathire thibitarĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi gũthamĩria akaunti ciacio nginyagia bengi ya Sidian nĩrĩo rĩonekire kuoya gĩtĩ kĩa mbere maseneta makĩenda atarĩrie gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Governor, we want an explanation as to the thinking in your government why you would move from a bank with history like KCB or Cooperative Bank and take this money to Sidian Bank. Are you sure that if we were to consider what other commercial banks are offering, that Sidian would actually be offering this purely on a business basis and not because of the connections of the owners? That's really the point. They have given us the best deal, and it's an administrative decision. We have looked at all these other banks. We invited them. We've looked at different commercial banks. Let me not name. No one is charging us no processing fee. As a percentage, no one is giving us that rate. In fact, one of our entities did even go to what to the level of tendering, and the level of interest being offered is the best. Kũringana na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, itua rĩrĩ rĩtigĩte aikari a Nairobi na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wa indo ciao. Kuona bengi ĩno ya Sidian nĩ njerũ na ya gĩkĩro gĩa thĩ ĩkĩringithanio na bengi iria kaunti ĩkoretwo ĩkĩiga mbeca ciayo. No ĩndĩ Gavana Sakaja arũgama na itua rĩake. All banks are regulated by the central bank. We've not taken money to a Shylock or to to a mattress. But okay, but if there's any restriction of risks that we can. Igũrũ rĩa Sakaja ahithũrĩtio na marĩa mũbango-inĩ wa gũthamĩria kaunti iria ingĩ ciothe cia kaunti ya Nairobi kũrĩ bengi ĩno, akiuga umithio ũrĩa kaunti ĩramũkĩra kumana na ngirimiti ĩno nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũkũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi na njĩra hũthũ. It is a concern. You move from a bank that has an asset base of 1.9 trillion, for instance, with customer deposits of 1.4 trillion. You would think that there would be safety in those numbers. And then you go and put it, our money. This money belongs to the people of Nairobi, to some entity that is doing less than even our total asset base as a county. It's a Kenyan institution. I don't think any bank should be discriminated against. The procedures were followed. The PFM talks about how accounts are opened by counties. That was followed. Igũrũ rĩa maya, Sakaja nĩerire kamĩtĩ ĩno atĩ nĩahotete kũnyihia mũigana wa mathirĩ ma kaunti na ciringi birioni 32 na kũmakinyithia mũigana wa ciringi birioni 86 kuma ciringi birioni 118. Gũkũ athingatĩte Senate kũingĩrĩra na kũmahotithia kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kĩa ũmenyereri wa mabarabara kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa RMLF, akiuga nyingĩ cia barabara bũrũri-inĩ ikoragwo ĩrĩ rungu rwa thirikari cia makaunti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tahũra mbica ũtũmĩire mũndũ mbeca na njĩra ya mahĩtia na tiwe ũkwendaga gũtũmĩra, no wathiĩ gũkinyĩra mbeca ciaku ũgatũngwo nĩ wendo na mũkahikania na mũndũ ũcio. Ũũ nĩguo Ephraim Maina kuma taũni-inĩ ya Eldoret eyoneire mũtumia wake Janet Waithira kuma kaunti-inĩ ya Murang'a mĩaka 15 mĩhĩtũku. Mũtigairĩ John D. Matthew ainire rwĩmbo akiuga wendo umaga kũraya, kuonania moritũ marĩa mũndũ ageragĩra agĩkona wake wa ngoro. Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũgano rwa Ephraim Maina ũrĩa nĩ mwendia wa matunda taũni-inĩ ya Eldoret na ũrĩa wonire mwendwa wake na njĩra aterĩgĩrĩire. Niĩ ndendagia credit card cia Safaricom wheelchair-inĩ yakwa haha gũkũ Eldoret. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, wa mũthenya rĩ, ndĩ wĩra-inĩ rĩ, mũndũ mũrata wakwa akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre kandi ya 50 thimũ-inĩ yake. Rĩrĩa ndascratchire ũguo rĩ, rĩrĩa ndatũmaga namba-inĩ rĩ, handũ ha kwandĩka namba ya mũrata wakwa ũcio anjĩtagia rĩ, ngĩtũma wrong number, ĩgĩthiĩ wrong number. Mĩaka 15 mĩhĩtũku nĩguo thabarĩ ya Maina na mwendwa wake Janet Waithera yambĩrĩirie thutha wa Maina gũtũmĩra Waithera mbeca na njĩra ya mahĩtia kũgerera M-Pesa, na rĩrĩa athire gũkinyĩra mbeca ciake agĩtũngwo nĩ wendo. Haya, ngĩhũrĩra ũrĩa ndatũmĩra, ngĩmwĩra harũ, akĩnja harũ, ngĩigua nĩ mũirĩtu, ngĩmwĩra atĩrĩ, he mbia ciakwa thimũ-inĩ, na rĩu mbia icio rĩ, nĩ airtime na ndikwenda tiwe ngũtũmagĩra mũrata wakwa, nĩ ũkũnjokeria? Akiuga aca, okay, akiuga haya, no ningĩ rĩ, ndĩakĩmũteithia agĩcokia. Acokia rĩ, nĩndakenire mũno na ngiuga rĩu ũyũ mũtumia ũyũ mũirĩtu nĩ mwega mũno. Ngĩambia rĩu kuga atĩrĩ, ngĩambia kũmũcokotha, ngĩmũria atĩrĩ, wĩ mũhiku? Akĩnjĩra aca ndarĩ mũhiku. Ngiuga hĩ, nĩguo ĩ, ha ha nĩ ndona mũndũ. Waithera nĩ arekĩra ndeto ĩno mũkonde. Nĩ akenire na thutha wa thikũ 2 nĩ acokire akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra harũ, nĩ niĩ ũrĩa ũratũmĩte credit ĩ, ngũragia atĩrĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ mwena wa Murang'a. Kumanagia na hau erĩ aya magĩtuĩka kwaranagĩria kaingĩ kaingĩ kũgerera thimũ, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thimũ njega cia kũhũra mbica na gũtũmanĩra ona kana gwĩka video call, na ũguo moyaine tu ona mĩgambo. Nĩ ũndũ watũmire Waithera aume kwao mũciĩ agĩthiĩ nginyagia taũni-inĩ ya Murang'a nĩguo ahũrwo mbica na akĩmĩtũmĩra Maina, na rĩrĩa Maina onire mbica ĩyo agĩkua icere. Na akĩnjĩra rĩu wona wahũrwo mbica ũmĩkĩre bahaca-inĩ ũmĩtũme na G4S. Niĩ ũguo noguo ndekire, no yaninire thikũ 2 nĩgetha ĩmũkinyĩre. Yani na thikũ 2 yamũkinyĩra nĩguo amĩona nĩguo anjĩre na wĩ mũthaka. Thutha ũcio nĩguo mahingũkanĩire ngoro na makĩmenya erĩ marĩ kĩhiko-inĩ o mũndũ gĩake na gĩkaharagana, no makĩiguithania mambĩrĩrie werũ na magĩturanĩra ciana ciao iria mũndũ agĩte hau kabere. Tũtirĩ twahĩtania, tũtirĩ twaga gĩa kũrĩa, kĩrĩa athiaga akona harĩa taũni akĩendia macungwa make, kĩu nĩkĩo nyamũkagĩra gĩkĩ nini o ũrĩa kĩrĩ, ngauga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩo Ngai atuĩte nĩkĩo gĩakwa. Rĩu nĩkĩo niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Ona thengia wa Maina gũkorwo na wathe na ona ndarĩ na wĩra mũnene, Waithera nĩ aratarĩria wendo na wĩrutĩri wao erĩ nĩguo makinyĩtie harĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Wendo ũcio ũrorũma nyambo. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a mũcere kuma itũũra-inĩ rĩa Ng'othi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matetete nĩ kwaga gũthondekwo kwa barabara ĩrĩa ĩgereire mĩgũnda-inĩ yao, makiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũrĩmi wa mũcere. Arĩmi aya maugĩte mahinyĩrĩirio gũkuithia ngũnia cia mũcere kiromita 2 nginyanagia barabara-inĩ kũrĩa o ikũnia mararĩhĩra ciringi 3,000. Gũthũkanga gwa barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Ng'othi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arĩmi harĩ ũrĩmi wa mũcere, magĩtara hathara hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria mũcere wao kuma mĩgũnda-inĩ. Kũringana na arĩmi aya, hĩndĩ ĩno ya magetha ma mũcere maratitika ngũnia cia mũcere thabarĩ ya makĩria ma kiromita 3 kuma mĩgũnda-inĩ nginya barabara-inĩ, kuona ngari itingĩingĩra gũkũ. Kuma kũrĩa thauta niĩ nĩmĩire o kũrĩa, rĩu ũguo mũcere kumĩra kũrĩa gũka ũguo gũtĩ barabara, ũguo no tũboe thirikari yũke ĩtũrĩmĩre barabara ĩ, tondũ magetha nĩ tũtuonaga mũno thĩna mũno nĩ ũndũ wa kumĩria magetha maitũ. O harĩ ikũnia rĩa mũcere, arĩmi aya mararĩha ciringi 300 kumĩrĩrio nginya barabara-inĩ, ĩndĩ ĩno nĩ hathara kũrĩ o, kuona ona kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ na ũkunderu wa magetha. Barabara twarĩma mĩcere na twahihinyania twaingĩra mĩgũnda-inĩ itũ twarĩma mũcere, mũcere ndũrĩkiumĩria na gacuku no nginya wĩkĩre ikũnia ũgĩkinya nginya mũciĩ kũrĩa ũrabatara ũkinye. Mũcere ũcio nĩ ũragũkosti ona ngonia ĩyo ĩkinye na 500. Warutithania maũndũ mothe ta ndĩ mũkombori, warutithania mbeca cia gũkombora gũtungata wĩra ũcio wothe, thaa ici tũrathire hathara nene mũno tondũ nginya maĩ thirikari ndĩnatũhe, mbondi ndĩnarekereria maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa ihinda iraya barabara ici itirĩ ciathondekwo na mũrigo mũnene ũtigĩirwo arĩmi aya arĩa makoretwo magĩtangĩka na mũcere wa mĩgũnda-inĩ. Nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno tondũ ona arĩa marĩmĩire kũrĩa thĩinĩ nĩ maremwo nginya nĩ kumĩria mũcere tondũ barabara tũtikoragwo na MC mami itũ matiũkaga nĩ twathuranie no matirĩ moka gũtũthondekera barabara na mangĩtũthondekera barabara no tũigue wega nĩgetha ona twarĩma ĩ tũkĩinũkagia at least kĩndũ kĩmwe kĩega no rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrona. Gũkirĩrwo gwa barabara ici nĩ atongoria mwena ũyũ gũtigĩte arĩmi a hatĩka-inĩ ya ũrĩmi ũtarĩ na ũguni. Thĩinĩ wa Cũmbĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mahinda manene mũno tondũ ona kuma rĩrĩa twathuranire tũtionaga mũtongoria ona ũmwe ũkaga barabara ici mĩgũnda ĩno gũtuonia atĩ barabara nĩ ĩno kana mũtaro wa gũtũrehere maĩ nĩ ũyũ. Ithuĩ tũtũrĩte tũrĩmĩte ũrĩmi wa thara tondũ nginyagia umĩrĩrio wa mũcere wĩna ũritũ na wĩna hinya tondũ tũheaga anake aya maitũ ibarũa na ibarũa icio tũramabe nĩ mbeca ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ng'othimwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tũgakĩhoya rĩtana rĩu rĩa arĩmi a mũcere nĩ rĩkũiguo na magĩkĩrĩrwo rami kana magĩakĩrwo barabara. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori Rice. Jamii Pishori Rice, where quality begins. Star Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want he can see is on DSTV. Pata DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial star 423 hash or use the My DSTV app to get the offer. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, We wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV, na nĩ twakĩrĩkia gũgĩtiriha gĩkũnjo kĩa mohoro nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩgiĩ meharĩria ma ithurano nini. Gukorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Kimani wa Ngũnjiri mena mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere gukorwo uri mutambo-ini tugithie na mbere na tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi, na riu ni twahũgũkĩra ikereka rĩngĩ rĩa gukorwo tukiaraniria na mutongoria umwe gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa maũndũ maigamaine na ũteti, nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni, nĩguo tũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa hihi maũndũ megemainie na ithurano nini maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro, ũteti ũrĩa ũrahũrwo nĩ mũng'ethanĩro, kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ thirikari, na ningĩ kũrĩ na ũhoro wĩgĩmainie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Maũndũ macio mothe tuone nĩ atĩa magĩikarĩte mbere ya ithurano ici ciharĩrĩirio kana ga kiumia gĩkĩ. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Thank you. Na tũtiĩrĩgĩte gũkorwo twĩna mĩario kuma oro rĩrĩa gwakĩrĩ na kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ gwakiumĩrire maũndũ magĩtiganĩte. No no wega ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ eroreri a Kameme TV harĩa marũma, na njokie ngatho nĩ tondũ wa mweke wa gũka kwaranĩria baratha-inĩ ĩno. Mũgĩkũyũ augaga korwo Mũgĩkũyũ na Ũkabi matiara nĩ maragia matingũtingĩarĩ mbara. Koguo korwo andũ makĩaranĩria maita maingĩ maingĩ nĩ ũndũ mwega. Reke twambĩrĩrie oro hau ũguo ha mũcemanio ũcio ũrĩa wĩrĩgĩte gũgĩkwo nĩ kĩama kĩa Jubilee na wagĩtongoragio nĩ former president. Na nĩ kwarĩ mĩario yakiumĩrire ya kwenda ĩrĩa yatigire andũ hihi mena ũtaũku wa mĩthemba ĩtiganĩte rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩagwetirwo. Hihi mĩario ĩyo president wa tene Uhuru Kenyatta endaga kuga atĩa? Wa mbere nĩ harĩa akuga atĩ mũnene nĩ atwĩra mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i kĩrĩa kĩratũma amũsupport nĩ kĩ, nĩ tondũ nĩ mũruti wa wĩra. Wa kerĩ nĩ augire atĩrĩ, na mũtikanauge ndiamwĩrire. Wa gatatũ, mũtikauge nĩ ndacereirwo kũmwĩra. Wa kana, mũtikauge nĩ ndaririe na thimũ. Wa gatano, mwaga kũnjigua rĩngĩ rĩ, niĩ ona niĩ na Margaret wakwa tũgũthiĩ kũrĩma mboga harĩa Ichaweri. Na ningĩ no akiugire atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũkĩruta wĩra ũyũ andũ mahote kwaranĩria na njĩra ya gĩtĩo hatarĩ mũndũ ũraruma ũrĩa ũngĩ. Na nĩho ndĩkĩrĩ na wĩra mũnene ta Secretary General wa kwĩra andũ atĩ tũtikwenda irumi. Mũndũ ũngĩgĩciria nĩ niĩ nderagwo ndikarumane, no ũrore kana nĩ ndarumana handũ. Niĩ ũhoro wa kũrumana nĩ ndakanĩtio nĩ maitũ ndĩ kĩhĩĩ na baba, na mbara ĩrĩa twahũragwo mũciĩ ona ũngĩkorwo ũrumanĩte na kĩhĩĩ kĩrĩa kĩngĩ yakoragwo ĩ nene mũno. Koguo niĩ ndindakorwo na thithi wa gũkorwo kana no ngorwo ngĩtarwo maũndũ-inĩ ma irumi. Ona ũngĩrora bũrũri-inĩ ũyũ andũ ũngĩiga andũ arĩa marumĩtwo ũguo, ũngĩrora irumi iria twanarumwo nĩ ta niĩ ndumĩtwo nĩ ũndũ wa Jubilee na maũndũ marĩa mangĩ nĩ nyingĩ mũno kuma 2013. Na niĩ rĩu ningĩ ndũngĩnuma ũhahũre. Acha, icio horo hau nĩ twarũgire na tũtingĩkĩruta wĩra wa kũrumana. Ndũngĩendia kĩama na kũrumana, na ndũngĩcaria kura na kũrumana. Koguo mũnene wa bũrũri akĩgweta hau nĩ harĩ na bata, tondũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa andũ makoretwo naruo kĩama-inĩ, makĩona mũndũ agĩka ũũ, ũrĩa ũngĩ agĩka ũũ, gũikĩrio ciugo, no ũretwo red wheelbarrow na marĩa mangĩ, andũ makaigua mena ruo rũnene mũno, na nĩho kũigua andũ makĩenda kũgĩa ngũcanio. No nĩ kũrĩ andũ moĩ ũteti wa irumi, na mũnene arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtikũhota ũteti wa irumi, mũtirĩ hau. Na kĩama kĩa Jubilee ũcio tiguo mũthingi wakĩo. Tũrorete ũhoro wĩgiĩ ithurano nini, na nĩ ithurano cikoretwo cietereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Wa mbere nĩ gũkorwo gũtirakoretwo kwĩna kamĩtĩ ya IEBC, na wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ ithurano ici cironekana tarĩ cia gũthima na hinya. Warora rĩera rĩa kĩũteti thikũ 3 kana 4 ũguo mbere ya ithurano ici, ũrona rĩera rĩhana atĩa? Wa mbere no nyende kwendera ũhotani arĩa othe marũgamĩte na ciama iria cirĩ mũng'ethanĩro-inĩ, tondũ mwena ũcio nĩguo tũrĩ, na kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene nĩ kwenda gwĩka atĩa, nĩ kwenda kwambĩrĩria thabarĩ ya kweheria andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, tondũ nĩ matũnyamarĩtie kũigana. Wa kerĩ nĩ atĩ ndanagweta atĩ nĩ twagĩrĩire kũmenyerera mũno ta ithuĩ twĩ ciama-inĩ cia mũng'ethanĩro, tũtikahũthĩre kĩũndũ gĩkĩ na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya kũhana ta ũrĩa gũkuma nĩguo gũgakorwo kũhana. Twahota wega no wega, tũngĩhotwo tũmenye atĩrĩrĩ, haha tiho ũhoro ũrĩ. Kĩthurano gĩkĩ harĩ niĩ he maũndũ merĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũthĩra naguo nĩ kuona IEBC mwĩharĩrĩrie wao ũhana atĩa. No ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩ, na nĩndonire handũ hau hagĩũka ũgwati. IEBC nĩ yambĩrĩria kũhana, commission ĩno nĩ yambĩrĩria kũhana ta ĩrakinya makinya gũcoka na thutha. Twarĩkia gĩthurano gĩa 2022, igoti nĩ rĩaugire atĩrĩrĩ, gũthiĩ na mbere returning officer wa constituency nĩwe ũrĩheanaga ithabu rĩa MCA, MP, women rep, governor, na akaheana nginya rĩa president. Na arĩkia gũtamũka kĩrĩa ũrĩa kura ciahana gĩtuo kĩake, constituency yake, kũringana na polling stations thĩinĩ wa constituency, itigoka gũcenjerio Bomas. Na nĩ tuona IEBC ĩkĩambĩrĩria gũkinya makinya ma kũgathondeka Bomas, nĩ tũgatarĩra kura kuo, na nokuo commissioner akanĩrĩra no ahota. Ũcio ĩyo nĩ ndariri njũru mũno, na kando na maumĩrĩra ma gĩthurano ithurano ici cia by elections, twagĩrĩire kũroreria kwambĩrĩria gwĩciria na njĩra nene mũno. Hau nĩ ikinya rĩmwe rĩambĩrĩria gũkinyio rĩa gũkahotomia maumĩrĩra ma ithurano cia president 2027. Wa kerĩ, niĩ nĩ nyonete mbica ĩmwe tũkwambia kũrũa nayo atĩ Ruto wĩra ũrĩa mũnene agũkorwo akĩruta nĩ wa kũgũra andũ arĩa mwarĩkia kũnominate ta candidate. Rĩu ũcio nĩguo mũbango ũrĩa mũnene Ruto enaguo metha igũrũ wa kũgũra andũ arĩa twatiga makĩrũgama itĩ, na hau nĩho twĩna wĩra mũnene mũno. Gĩthomo kĩrĩa thomete kĩnene nĩ maũndũ macio merĩ harĩ by elections ici. Mateta marĩa waikia megemainie kwa mũhiano na IEBC, Rĩngĩ nĩ mũthiĩte mwĩta kĩama kana hihi mwĩta mũng'ethanĩro, mũgathiĩ wabici-inĩ cia IEBC rĩngĩ mũkandĩka marũa, kana hihi ona mũgagĩthiĩ igoti-inĩ okorwo nĩ maũndũ macio ũrakĩgweta rĩngĩ megemainie na gũtarĩra kura kũrĩa nĩguo maũndũ macio mahinyĩrĩrio. Challenge ĩyo nĩ ndamĩoya, tondũ ndamĩoya ĩrĩ challenge, na nĩ tondũ nĩ maũndũ mareyumĩria, maũndũ maya ma kwenda moywo by elections ciahĩtũka, nĩguo rĩu tũ focus harĩ IEBC, na tũkĩ focus harĩ IEBC ta ciama rĩ, nĩ tũrenda nginya bũrũri onaguo focus harĩ IEBC, tondũ wĩna hinya wa bũrũri IEBC nĩ makũigua, wathiĩ ũrĩ wiki nĩ ũkũirwo. Na gĩtũmi kĩa ngwete ũguo nĩguo Akenyans arĩa matuĩte atĩ Ruto no nginya ehere nĩ one term kana nĩ must go, mambĩrĩrie kũrora mathenya macio tũragweta, tondũ Mũgĩkũyũ augaga ndĩthũire mũmĩani ta mũmĩanĩrĩri. Kũndũ kũrĩa twĩna candidate no kũndũ gwĩtagwo Narok, harĩ mwanake wongire ũngĩ kuma Unguja na akiuga nĩ akũrũgama, na harĩ mwanake ũngĩ ũrĩ Kasipul Kabondo, othe nĩ anake anini. Na ũngĩonaga Jubilee nĩ akĩrĩ na nginya andũ mendaga kũrũgama Magarini na kũrĩa kũngĩ, no twĩraga andũ tũtirĩ harĩrĩirie ta kĩama nĩguo tũhote kũmahe support ĩrĩa njega ya gũthiĩ kũhota. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũtiendire gũtinda tũtindĩkĩte mũno, nĩ twarĩ na candidate mbere, na nĩ kwĩra tũramwĩrire arũgame a step down nĩguo tũtindĩke ũrĩa ũrĩ kuo wa DP, na arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro nĩguo tũkĩhote gũthiĩ tũrĩ hamwe. Rĩngĩ nĩ kũronekana gĩthurano gĩkĩ tarĩ kĩa kũgeria gũthima hinya gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, nginya harĩa tũkinyĩte ũrona hinya ũkĩgwa mwena ũrĩkũ? Mũng'ethanĩro ũrĩ ona hinya, no andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ wega kũ recognize atĩ nĩ mwete nĩ kũgĩte na ũgarũrũku tofauti na ũrĩa tũrarĩ 2024 June na 2025 June July, na handũ hau nĩ tũkwenda tũrũthĩrĩrie mũno ithuĩ ta andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũratũmire momentum ĩrĩa ĩrarĩ na Kenyans ĩthiĩ thĩ, na nĩ tũkwenda tũmenye mũng'ethanĩro ĩĩ ta mũng'ethanĩro. Na nĩ ngoretwo ngiuga ũguo, ithuĩ nĩ tũrĩ a one term na nĩ tũrakenera one term, no rĩrĩa twagwetire kiugo one term andũ mationire ũgwati ũrĩa wokire nakĩo. Rĩrĩa kĩagwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, ũgwati ũrĩa gĩokire nakuo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ twakĩingĩra mbũti ĩmwe ya one term, no twangĩingĩra mbũti ĩmwe ya one term tumĩte must go. Must go nĩ harĩa tugaga Ruto must go. Ruto must go rĩ, tũtiugaga agathiĩ 2027, tugaga arathiĩ rũciũ tuokĩra. Na wĩ gĩtĩ-inĩ angĩkorwo andũ marokĩra gũkwĩra nĩ ũgũthiĩ ũmũthĩ, mũndũ aikaraga arĩ na hahũ. Kuma rĩrĩa twaugire Ruto one term rĩ, hahũ ya Ruto nĩ yathirire. Koguo campaign ĩno ya kweheria Ruto nĩ kwendwo ũgĩ mũkĩru na ũkirĩrĩria mũkĩru. Na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩa ithuĩ a mũng'ethanĩro tũngĩrwo we Kĩoni na Gachagua mwĩna nganja, mwĩna ngarari, icio ngarari gũtirĩ, tondũ meciria maitũ no nginya mathiĩ harĩ Ruto, no ti hagĩe ndeto cia kuga atĩ harĩ nakĩo. Na by the way ndiona kĩrĩa gĩtũmaga muge twĩ mbara-inĩ, no mĩonere ya maũndũ tofauti, lakini kitu tunasukuma pamoja. Yeye anasukuma, mimi nasukuma. Wathima, reke tũthime ũteti ũyũ na gĩcigo kĩa Mbeere North, na nĩ gũkoretwo kwĩna ngumuthũrano hiũ gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Deputy President erĩ, reke njuge ũguo, ũrĩa warĩ ho na ũrĩa wĩho mahũrĩte kambĩ kũu ũguo. Wona rĩera rĩa Mbeere North ũrona gũikarĩte atĩa? Wa mbere nĩ wagweta atĩ Kindiki na Rigathi no nginya mathukanie, koguo nja ya gĩthurano kana arĩa marendwo mathurwo Mbeere North, harĩ andũ angĩ marathukania haha mbara ya andũ angĩ merigi-inĩ, tiga kaũndũ karĩa ga gũcaria mũtongoria. Harĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro kũthukana na Ruto, tondũ nĩ tũrenda kuonia Ruto twĩna hinya kũmũkĩra. Na mwena wa gatatũ nĩ ũyũ, harĩ ũhoro wa andũ arĩa marũgamĩte Mbeere na aikari a Mbeere kũrora gatagatĩ ka andũ aya erĩ rĩ, nũ ũngĩtũtungata wega. Maumĩrĩra ma gĩthurano ta kĩu rĩ, nĩ makoragwo marĩ tricky, tondũ rĩmenya biũ nĩkĩ kĩhotire haha, na onakorwo tũgathiĩ tũkiuga ng'ania nĩ wohotire, no hakenda mũndũ gwĩka research njega ya kũmenya nĩkĩ kĩarĩ na ũritũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ, nĩguo tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 tũtikehoke ũndũ kana tũragwo ngoro nĩ ũndũ atarĩ guo ũratũteithia kahinda-inĩ kau. Kũrĩ andũ amwe mareciria atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North harĩ President William Ruto nĩ gĩa kũgeria kũrora rĩngĩ percentage ĩrĩa kwa mũhiano angĩkorwo mũhũranĩri wa UDA nĩ akahota percentage ĩrĩa akahota nayo hihi no ĩmuonie kĩrĩma harĩa kĩrũgamĩire kũmũnyita mbaru, na angĩkorwo nĩ akahotwo kura iria agakorwo nacio percentage ĩyo no ĩmuonie. Ndiũĩ kana nĩ wetĩkanĩire na meciria kĩrĩa magũkorwo makĩrora mũno nĩ twahota na gap ihana atĩa kana twahotwo na gap ihana atĩa. O mĩena yerĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũguo, no andũ arĩa marorete hau makĩria nĩ andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ makwenda kuona mahotwo na 60-40 kana mahotwo na 80-20. Ũmenye kwĩ hĩndĩ mararĩ thĩ ya 20% thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa andũ 10 ndũngĩrakorire andũ erĩ maragia cia Ruto nonga mũndũ ũmwe na araragia na mĩhehu. Koguo nĩ magũkorwo makĩenda kuona atĩrĩrĩ tũkĩrĩte nginya ha. Acio nĩo mararora percentages mũno. Ithuĩ tũrĩ mũng'ethanĩro rĩ, kaĩ witũ nĩ kũhota ĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithia mĩario itũ makĩria nĩ gũkorwo tũhotete, na nĩkĩo arĩ wega gũtindĩka ithuothe tũhote tũcokage kwararia iria ingĩ twĩ thĩinĩ wa mũngĩhotwo mĩario ĩkũhana atĩa? Kũhotwo no nginya andũ makorwo makĩbanga na njĩra nene mũno, na no nginya andũ maikare thĩ. Niĩ nĩ njũĩ ta rĩu ta Jubilee tondũ ona tũtikĩrĩ na itĩ nyingĩ tũrarũĩrĩra ta kĩama, maũndũ marĩa tũigĩrĩire metha-inĩ na meciria maitũ magũkorwo marĩ o magĩthiĩ na mbere na nĩ makũ-informwo nĩ outcome iria ikumĩra gĩthurano-inĩ gĩkĩ. No tũteithĩke mũno ta mũng'ethanĩro tũngĩhota kũngania itĩ icio nyingĩ tũnganie gũkĩra UDA. Tũngĩaga gũciũngania no nginya twĩyũrie nĩ ha tũroranĩirwo na andũ, tondũ andũ mararĩ 85% against Ruto. No nginya twambĩrĩrie kwĩyũria nĩ ha hau tũroranĩrwo na andũ. Nginya thaa ici nĩ macenjetie hihi? Nĩ hacenjetie. Nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte rĩngĩ hagacenjia? Nĩho rĩu ndĩũria nĩ atĩrĩ twagĩrĩire gũikara thĩ twĩyũrie nĩkĩ gĩatũma andũ mambĩrĩrie kũhana ta tũroranwo na ũhoro ũcio wa gũtindĩka Ruto na hinya ũrĩa tũrarĩ naguo. Yes. Ĩ nĩ ngarari citũ na nũ tũra support gũkũ kwa opposition kana nĩ siasa citũ cia United itarathiĩ wega nĩkĩ? No nginya tũikare thĩ twĩyũrie ithuothe. Na ona twahota, reke njuge ũũ, ona twahota no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ makinya marĩkũ maya Ruto arakinya magatũma andũ mambĩrĩrie kũmũiyũkia gũkĩra ũrĩa hararĩ hau mbere 2027 na 2025 2024. Ũngĩrona ta rĩu kũrĩa Rift Valley kwĩna ithurano nini, kũrĩa Baringo na ngwĩciria kwĩna gĩcigo kĩngĩ kĩmwe kĩa MCA, no gũtirĩ na inegene na mũng'ethanĩro ndũrĩ ũronekana kũrĩa ũgĩtindĩka mwena wa thirikari ta ũrĩa tũrona kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma hihi by perception kĩonekanaga ta kĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na nĩ tũrona thirikari ta ĩratindĩka mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ũreciria nĩkĩ kĩratũma? Wa mbere nĩ tondũ kĩrĩma kĩna kura nyingĩ mũno na mwario wa kĩrĩma nĩ ugaga kũrĩa bũrũri ũgũthiĩ. No haha harĩ na ũgwati kĩrĩma-inĩ. Tũngĩaga kũmenyerera ũteti witũ kĩrĩma-inĩ rĩ, no tũthiĩ ũguo tũtigwo o ithuiki mũng'ethanĩro. Nĩ tondũ wa ũguo auga. Gũtirĩ na ngucanio Baringo, gũtirĩ na ngucanio Nandi, Kericho, ona Mombatha wathikĩrĩria ngucanio ti nene ũguo. Ngucanio cirĩ thĩinĩ wa kĩrĩma igacoka ikarũmĩrĩrwo nĩ Kakamega. Ithuĩ tũrĩ atongoria a kĩrĩma no nginya tũmenyerere tondũ gĩtama gĩkĩ no kĩgariũrwo ũguo na tũtuĩke andũ a mũng'ethanĩro tũrĩ ithuiki. Ndũrĩrĩ ingĩ ciothe ingĩnyitana nĩ ciganĩte gũtũgia na kura, na ithuĩ tũtigwo tũrĩ agayũkano gũkũ gwitũ na tũtigwo tũrĩ mũng'ethanĩro. Kũrĩa mwena wa Western nakuo noguo ũguo wakiuga kwĩna kũgucania kũu kũronekana. Dynamics nacio nĩkĩ cirenda kũrora? Western hena kĩũndũ kĩgeni gĩũkĩte. Wa mbere nĩ mameretie kana nĩ metĩkĩtie atĩ nĩ makoragwo matarĩ na ũrũmwe, na Natembeya nĩ ahotete kũmonia nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũrũmwe. Koguo nĩ harĩ na ũhoro wao kwenda kwambĩrĩria gũkorwo marĩ thutha wa mũtongoria ũmwe ũgwĩtwo Natembeya. Atongoria arĩa angĩ marĩ kũu rĩ, o ta kĩrĩma rĩ, nĩ marageria kũhũra Natembeya tondũ nĩ marona nake akũra na andũ nĩ akũra. Wa kerĩ, aya angĩ nĩ marona thirikari-inĩ, a Musalia na Wetangula na arĩa angĩ nĩ maramera nĩ tũikare thirikari-inĩ. Na Ruto nĩ arona kura cia Western onacio ikoragwo irĩ nyingĩ ingĩũka irĩ hamwe. Koguo ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Western, wao kwĩmenya na kũrũmĩrĩra mũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ Ruto nĩ arona ndingĩremwo nĩ Western nĩ kĩrĩma na rĩngĩrĩkie na Western, no kũrwo nĩ Western na njũrwo nĩ kĩrĩma Nĩ kuga nĩ aremwo nĩ mũthiĩre ũrĩa ũrĩ kuo. No ũteti wa Western ũraritũhĩra gũkorwo atĩ Natembeya nĩ arahota kũgweta maũndũ maranyitwo nĩ baragũri, nĩ maragũri na Bukusu. Na nĩ ũndũ mwega harĩ andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro tũngĩhota gũkorwo tũrĩ hamwe nake. Rĩu rita rĩrĩ warora mũng'ethanĩro ũrĩa wĩkuo rĩ, wĩna mĩbango ĩyo ya kũgitĩra kura ciao? Harĩ maũndũ merĩ matatũ matũmire tũgwe Azimio na no magũtũgũithio rĩngĩ. Ũndũ wa mbere warĩ mũnene nĩ atĩ twarĩkirie kwĩbanga ta Azimio na tuge presidential candidate witũ nĩ ũyũ, na ciama ici nĩcioka tũnyitanĩre nacio mweri wa kana mwaka wa 2022. Tũtigĩtie mĩeri 6 gĩthurano gĩkwo. Nĩrĩo Kalonzo acainire maratani na agĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa Azimio. Mbere ĩyo twakoretwo akoretwo agĩthaithwo nĩ Uhuru na oke tĩkĩre tũkorwo mwena ũmwe. Ũũ nĩ twacereirwo mũno nĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya gũthondeka Azimio. Ũcio warĩ mũtwe wa mbere. Wa kerĩ, tũgĩthondeka kĩama gĩtagwo Azimio Party. Kwarĩ coalition na party. Na party nĩyo yarũgamirie Raila na Martha. No twathiĩ gwĩka campaign rĩ, niĩ ndathiaga gwĩkĩra Jubilee campaign na nĩ hinya mũno nĩ twaremagwo nĩ gwĩkĩra Raila campaign thĩinĩ wa Azimio. Tondũ kiugo kĩa Azimio nĩ kĩgeni kanua-inĩ ka andũ, nĩ kĩama kĩgeni ũrageria kwenderia andũ na nĩ ũrageria gũcaria kura cia kũhotana. Nĩ hagĩrĩire gũkorwo na kahinda ga kwendia kĩama kĩgeni, ũcoke mũthiĩ mũgacarie kura. Twageragia gwĩka merĩ hamwe na matiaingĩranire. Wa gatatũ, tũtiahotire kuonania Raila atĩ ti candidate wa ODM, nĩ candidate wa Azimio. Kũrĩa tumĩte onekaga na arĩ candidate wa ODM. Na wa kana onake we mwenyewe ndaumũrũkire biũ agĩũka agĩtuĩka wa Azimio, arĩ wa ODM tondũ na gũkũ njendagia arĩ ODM. Na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, tũgĩcoka tũkiumagĩra rĩu tũkiuga twathiĩ gwĩka campaign tũrĩ ithuothe, tũtiatigire twĩna mĩbango ya kũmenya agents nĩ atĩa, polling station kũrathiĩ atĩa, IBC nĩ atĩa marabanga matuĩke ũru, Ruto nĩ mĩtugo ĩrĩkũ. Gũtiagĩire na andũ mararĩrĩria ndeto ĩyo tondũ nĩ hagĩire na ũhoro wa kũigua rĩu nĩ twakũhota. Nĩ kwagĩire na confidence ĩrĩ igũrũ gũkĩra mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria maũndũ macio. Ona rĩu twaga kũhũthĩra mweke ũrĩa tũgũkorwo naguo twarĩkia by elections na mũthenya wa gĩthurano, tũũhũthĩre kwĩharĩrĩria na kũmenyerera maũndũ macio, nĩ tũkarũndwo. Maũndũ ta ma zoning macio makorwo maigĩtwo kando, ciama nĩ ciĩharĩrie gũthiĩ gũcindana, na hau nĩho andũ mataranyita. Ciama nĩ ciĩharĩrie gũthiĩ gũcindana. Twathiĩ Ndaragwa nĩ gũgakorwo mũmbunge ũracaria gĩtĩ kĩa mũmbunge na DCP, na nĩ gũgakorwo ũracaria na Jubilee. Andũ nĩ meharĩrie gũcindana ũguo. Koguo nĩ marĩ mahĩtia kũrĩkanĩra kwa mũhiano kũrĩa mbere no gũtigakorwo na candidate wa Jubilee. Ona mwĩtĩkanĩrĩre ũcio no nginya ũmenyererwo tondũ tũrarĩkirie na gũtwarwo igoti-inĩ candidate witũ. Tondũ arĩ na right ya gĩgatiba ya gũkorwo arĩ candidate wa Jubilee. Na mũtingĩcirĩra na hau mũmweherie. No nĩ aretĩkĩrie na arehera. No tũrĩ igoti na nĩtũkũmũrĩha mbeca. Wa kerĩ nĩ atĩ tofauti ya by election na national election nĩ atĩ tũtirĩ na presidential candidate tũragĩcaria. Na presidential candidate ahotaga nĩ andũ kumĩra gũikia kura. Koguo nĩguo andũ othe makaumĩra mbere rĩ, ciama ciothe cia mũng'ethanĩro nĩ arĩa makwenda kũrũgamia andũ mbere marũgamie. O mũndũ nĩ aumĩria akiuga candidate wakwa nĩ ng'ania, wanjũria niĩ nguga nĩ Matiang'i, candidate wakwa nĩ Matiang'i, andũ othe maiguithanĩrie nĩ Matiang'i. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhotana, nĩguo Kibaki ekire 2007. No tũngĩthiĩ twĩke zoning tuge mbere nĩ mũndũ ng'ania toguo tũrekire, ũmenye andũ arĩa othe marasapota candidate wa Jubilee makuga ona mũndũ ũrĩa arendaga gũthiĩ gũthura rĩ, nĩ mweheririe, niĩ ndigũthiĩ. Rĩu harĩ itĩ ici 20 kana iria cigĩtigarĩte, warora ũguo tondũ nĩ njũĩ no mũragĩka analysis mwĩ ta andũ a mũng'ethanĩra, a mũng'ethanĩro, mũrona tarĩ cigana ũguo cikũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro? Harĩ ũndũ ũkwendwo ũrore ũhoro wa by elections, mbeca iria ciendekaga kũhũthĩka mbeca nyamũ-inĩ ta ici cia by elections, arĩa maracaria itĩ mangĩkorwo matarĩ na hinya marasapotwo nĩ parties. Parties nĩ ciagaga kũhũthĩra mbeca nyingĩ by election nĩ tondũ wa mũico harĩa tũrathiĩ. Koguo rĩ, no wone ta rĩu ũgĩcitara wone hihi UDA nĩ yarĩkia na nyingĩ, no ti kuga UDA nĩ popular. Iraringana na kũrĩa, angĩkorwo kwĩna itĩ 5 6 irĩ kũrĩa kwa Ruto na Ndĩ-inĩ rĩ, icio gũtirĩ handũ andũ marathire gũcindana nacio, na twĩharĩrie gũkorwo na propaganda nene mũno kuma kũrĩ andũ acio. No kũrĩa tũrarora rĩ, nĩ tũrarora Maraba, nĩ tũrarora kũndũ gwĩtagwo Mbere makĩria, ona Magarini nĩ competition ĩyo ya Magarini onakorwo ĩrĩ kuo, ũmenye nĩ ODM ĩrĩ kuo mũno na UDA, na ODM makĩagĩrĩire gũkorwo marĩ mwena witũ, ODM ĩhotete no ũndũ mwega, ona kũrĩa kũngĩ gũgwĩtwo andũ aya Banisa onao no ũkuona maũndũ macio. Koguo rĩ, No tũrĩkie twĩ hamwe 50-50 kana tũkomererio hanini nĩ thirikari, no tũtinakomererio nĩ tondũ atĩ andũ marĩ gwĩ thirikari. Hapana, no nĩ tondũ andũ nĩmetereire mũthenya wa mũthia ũrĩa wĩna bata nĩ mweri wa kanana mwaka 2027. Kiugo gĩaku kĩa mũthia nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ araririe na ithuĩ tũrĩ a kĩrĩma rĩ, nĩ tũmũthikĩrĩrie. Tũtikanacoke kuga ndarĩtie na ndanaria na thimũ, nĩ tũmũthikĩrĩrie tondũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa by elections ici kũrĩa Ruto a decide gũthiĩ no gĩthiĩ kũu, no kuo arenda gũthiĩ tondũ kũu nĩkuo ũgwati wa gĩtĩ gĩake ũrĩ. Nĩ arona mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i no mũrũnde raithi mũno nĩ tondũ wa ũrĩa etĩkĩrĩkĩte nja ya Gĩthii na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩende gũthiĩ kũmũconora Gĩthii. Alright. Kũrĩa kũngĩ ararega gũthiĩ hihi nĩkĩ? Gĩtĩ gĩake gĩa 2027 nĩkĩo ararora ti by elections, na nĩ arona kũrĩa ũgwati ũngiuma Gĩthii Nyamira. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, nĩwe tũgũkĩgeragia kũigĩrĩra kabirũ-inĩ maũndũ makĩgĩmainie ithurano ici nini iria citanyĩtwo mũthenya wa kana kiumia oro gĩkĩ, na koguo tũkũgeragia kũrora nĩ atĩa maũndũ hihi magũcoka kwĩyumĩria. Mĩario ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia ithurano ici ciĩkwo na nginyagia cikĩrĩkĩrĩre na ahotani magĩkorwo makĩanĩrĩrwo. No ndĩenda nyambe ngwendithĩrie ũtukũ mwega mwĩroreri wa Kameme TV, ũrarie wega. Nĩ ngatho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo.